na aya nĩ andũ marearia makoiga mathĩna marĩa makoretwo magĩcemania namo makĩenda kũrũgamĩrĩrwo ũrigiti-inĩ SHA. Ũyũ mwana njĩra my wife ararĩ mũrwaru tũrateithio nĩ arate kũrĩha bills andũ aingĩ. Anyway, tũkũingĩra thĩinĩ wa baratha kwambĩrĩria thaa icio ũguo, no na tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa baratha maũndũ merĩ ma naihenya. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thoko ĩno nĩ ya mwanya, na thoko ĩno rero wingĩre ũgũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra, ona ũkerwo gwete bei yaku we mwenyewe nĩwe ũgwĩtwĩra bei ĩrĩa ũrona nĩyo njega nawe. Na nĩgetha wingĩre thoko-inĩ ũrahihinya *577#. Hena smart TV uga ũkũmĩgũra mbeca cigana, ona ũrerwo gwete mbeca cia thĩ. Hena school fees andũ mangĩrũgamĩrĩrwo uga ũkwenda ndeto ĩyo na mbia cigana. Ng'ombe ya grade ũkũmĩgũra na mbia cigana. Hena itangiria maĩrĩa ritangiri 10 ũkwenda kũrĩgũra mbeca cigana. Nĩ thoko ĩna indo nyingĩ, na nginya thimũ, hena kuka, hena macini cia gũthambia ngari, na o rĩngĩ ũrahinya *577#, o rĩngĩ *577#. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Angĩkorwo we nĩ ũrabatara mbeca urgently, Together as One Micro Investment Limited me haha nĩgetha makũnyitĩrĩre. Angĩkorwo wĩna logbook ya ngari yaku ndũgathĩnĩke rĩngĩ, we nĩ ũranengererio 70% ya value ya ngari yaku, na ũkanengererio mbeca ici within 24 hours, na matiroraga maũndũ ma CRB tondũ nĩ wakĩgũra gĩtwara logbook ya ngari yaku. Angĩkorwo still nĩ wenda kũgũra ngari, mena mũtaratara wa asset financing na magakũrũgamĩrĩra 70% ya value ya ngari ĩrĩa ũrenda kũgũra, na nĩ maheaga financing ya import duty ũkarĩhĩrwo gĩkĩro gĩothe kĩa 100%. Ngombo ciao nĩ kuma ciringi 100,000 o nginyagia ciringi milioni 10 na interest yao ĩrĩ thĩ biũ. No wega ũnyite tũraria ũhoro wa logbook ya ngari tondũ no ngombo ciao nĩ kuma 100,000 haha, ndũgagĩtware logbook ya nduthi. Marenda logbook ya kwambĩrĩria ngari nĩ indo kana ngombo cia kuma ciringi 100,000. Namba yao ya thimũ nĩ 0719880883 0719880883. Haya, reke tũingĩre thĩinĩ wa baratha. Nĩ ndĩrona aheshimiwa nĩ marĩkĩtie gũkinya, na tũtanakĩambĩra kũingĩra thĩinĩ wa baratha twambe tũkĩmageithie, tũmorie kuma kwĩrĩgana o ũrĩa mũndũ akĩhana ke twambe tũgeithio. Nĩ Kamau Mwaura. Ndakena mũno Gatonye nĩ gũkorwo ndĩ haha na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ mũthenya ũrĩa Ngai athondeka nĩguo tũkene na tũcanjamũke, na koguo nĩ igũrũ rĩaku o ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ, we mũthikĩrĩria, we mũbaratha, ũtuaga matua ma gũkena na gũcanjamũkĩra mũtũrĩre, tondũ tweterera thirikari twahota gũtũra tũnegenaga kana tũkoretwo na makoro na kũu thĩiniĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ. Koguo wĩkenere, etha gĩtũmi gĩa gũkena, etha gĩtũmi gĩa gũcanjamũka. Gatonye wikendi ĩno ĩrathirire nĩ ndĩrathire Gatanga, na itũra ritũ rĩna mbu tondũ wa ũici wa ng'ombe. He mũthuri wĩtagwo Pius ũrairwo ng'ombe ĩrehaga kĩndũ rita 18, na ũndũ ũcio nĩ ũraturire itũra mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na ngamenyithio itũra ningĩ rĩtagwo rĩa Gĩatutu he ingĩ o tewe ĩrairwo. Koguo ndũmĩrĩri yakwa nĩ kũrĩ OCS wa kũrĩa Kĩrwara na OCPD wa kũrĩa Gatanga, makĩmenya nĩ atĩa tũngĩgĩka ng'ombe icio itige gũthiĩ, na ndũraigua nĩ ĩgĩthiĩ, na ng'ombe ĩrarutwo o kiugo. Koguo OCS wa Kĩrwara nĩ mũrata na OCPD wa Gatanga, please mwĩke kaũndũ. Na ũhoro ũcio no ũratwarana na ũici wa makorobia. Koguo niĩ nĩ ingĩũria anake na athuri aya ethĩ maikare thĩ o kuma kũrĩa Gĩcũmbũ, maikũrũkĩte ũguo kũrĩa Ngũngũ, Mbarĩ, Igithang'ararĩ, kũringe ũguo kũndũ ke matũra metagwo Magaitegi, Gakurari, kũrĩa gũgwĩtwo Gĩatutu. Nĩ wega tũmenye ũrĩa tũngĩkoragwo twĩna, he hĩndĩ hakinyire tũkĩrwo nyumba 10. Ihinda nĩ rĩkinyaga ona ithuĩ twĩgitĩre, nĩ tondũ wa kũmenya andũ aya nĩ andũ mathiganĩte nĩguo moke maiye ng'ombe teyo. Koguo twĩmenyerere mũno andũ a matũra maya, no nĩ tũkorwo na andũ mararangĩra matũra mao, na tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere matũra-inĩ maitũ. Kĩamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ Ndegwa wa Ekodesh kũrĩa mũndũ ũrĩa wacora, na Anu Arugo feed kũrĩa gũgwĩtwo Mang'u, na nĩ ega mũno, na he mũtumia wa Ngenia araigire ĩrakamirwo thĩ.
uyu ndui njitagwo gikama ni njui ni ati arauga turakamera i njoku. Okay, getoke ni atetiere methirikari ni makoita makiuga ati methirikari ni tondu ikamagwere i njoku kamagwere i njoku na he angi ni ndakwirite nguthie Murang'a makiuga ati mathire kumatha kuma kuria no matire macokia imatha koguo marerwo tiga no macokirie imatha ri gutionekanite kindu nake Wanjiku wa muhe arakiuga atiriri kai muragikamira thi tondu gutire kindu gutire iria tuonete koguo tafadhali ethai indo ya gukamira tutige guita iria thi akone mane murakamari ekena ithu tukinywe ndo no ya gukamira. Okay, na thengio ni kunyihia ngeithi na gwiciria uguo noguo mutonya turenda kumuhe kanya atugeithie Ngai ni aranyonia mutonya ona ekugeithia o mundu umwe tuthiete maundu ni maingi na nduga prove Ngai wrong ndukagwithie Ngai. Thank you muno ni anyonia. Thank you muno Gatonye mbere nene nyambe ngeithie baratha yothe na mubaratha wothe haria hothe aratuthikiriria ri kiumia kingi turacemania guku na tugagikena na tugacokeria Ngai ngatho tondu wa gutukinyaniria muthenya uyu. Very good. No ageithio ni muthuri ugwitwo Muturi wa Lockwood Properties. Muturi wa Lockwood akomborithagia nyumba kuria mwena ya Kiambu, Nairobi na Kajiado. Okay. Na muthuri ugwitwo Mayor Diko Waweru Diko Waweru turatindire nake muthenya wa ira uria wari Mayor guku Nairobi kuria gwake mwena wa Githunguri uguo ni murata wa Kalonzo Musyoka muno na hena maundu aragibanga ti murata waku ni murata wakwa na wa Kalonzo niko turatindire nake tondu wa gugibanga maundu maingi kuria gwitu ota kuria kwa mundu gwitwo Gikama onako no gukoretwo na maundu ta macio mawici na riu gwituriwo na mathukite riu makinyite nginya mauragani mwanake wetagwo William Macharia wa miaka 26 wakorirwo uragitwo haria daraca-ini ya Muguga. Mwanake ucio gwitwo Macharia ararutaga wira na muru wa nyina haria shopping center ya Thamanda na riu rucini andu magiokira kiumia kiu kingi magikora atetwo hau daraca-ini makimenya uhoro ucio. Riu hindi ria arathikagwo muthenya wa Juma eno riu irathirire muthenya ucio ari athikwo rucini ruu o mikoro yo kana ekina yo acio gwiciria ni maragite urume muno makonanga mareka maundu maya na matirorio magathi maka-attack mundu ungi rucini agithie mihango yake ya o muthenya. Mamu attack riu nao kwa Munyaka nake akikorwo akihota kugiriria na kuga mbu na andu aria makire hau hakuhi makihota kumwitika na riu mamwitika makihofaniria mikora iri umwe ni ahotire gucomoka akiura no riu ayeri aria manyitirwo ni kwiragwo thiku cia muici ni 40 magitungio haro ya Ndodio na iguru woguo magicinirwo hau amarieri o uguo. Riu kiria kiramakirie ni gukora ati ona gwikikite kiundu kiu giothe na andu a Muguga na Thamanda na eka ithano mayumirite uria wothe meyumirite no undu ucio gekika hi ni no wicirie hi ni wa maguoyo hiana na undu ucio ndugwicokera. The next day rucini anake mena nduthi igiri anake atandatu makuanite hau makata mwanake munini ta 11 na themwe ninge gikinya rucini oro magicoka makirokera muthuri mukuru na koguo ni ritana kuri borithi matura macio tondu macio ni matura mena police station nyingi muno hau Kiambani hari borithi Kerwa ni kuri borithi Nguriunditu Thamanda hii ni kahinda magiro ni kugeria manyitanire marutithanie wira me hamwe na mahure patrol na mongerere patrol iria maragika utuku nigetha mahote kugitira andu aitu ni tondu wa maundu ta maya matigacoke gukorwo magicokera tutigate mioyo na uhoro uyu wa wici tondu ni ukoretwo wi mwingi wa ng'ombe toguo mundu gwitwo Gikama gweta gutuo micie wa indo sola miferethi mita koguo ni kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene na njira njari nigetha tugiriririe maundu ni njiguite nginya uguo iga andu makiuga matawa mao ma sola ni mararutwo. Waganu ni waganu wingihite kana ni andu kana kuhara teka tugeithio ni wakiri wa Homei no gutakiri hindi gwana korwo ati kwina mbeca cirogota gwothe ni getha andu macoke matuike ati ni megukiaga no wothe ningi maroka gukuia kawe kari uthondekaga mbia. Thank you muno Bwana Gatonye twakena ni gukorwo twi guko baratha muthenya umuthi ngeithia andu othe baratha yothe
muge mugeithikite ni mwageithio ni mutumia wakwa etagwo Nyambura twageithika muno njira ndimugeithie ndakinya guku ni kikonya kiora wa ugiinduka na ngeithie my mom in law etagwo Margaret Muchai akoragwo Daikuru very good na tuthikagiria baratha muno asante sana ani njoi ni athikiririe kinya kahinda-ini gaka na ngeithie andu a gwitu kuria mwena wa Othaya mwena wa Munyange Mahiga ni andu ndimendete muno uguo murarikia turaririria debate ya uhoro wa andu gukorwo kwina uici muingi muno maundu macio mothe marathi makombainite uici uragani nironie nginya ira kana kanini muno kararutirwo irima na goku mwena wa Mathira koragitwo ni a relative koguo ni maundu maritu muno marathi na mbere na society kaingĩ rĩrĩa kwĩna desperation teria ikuo kahinda-ini gaka andu aria me in power kana me authority nio maninaga aria mari digimeta vulnerable aria matarĩ na hinya muno in power aminia yogate andu aria mena uhoti andu marehota kana mari na hinya nio mahinyagiriria aria matari na hinya down uguo taru nikiona kwina ciiko nyingi muno cia borithi kuraga civilians tondu mena hinya wa kuhuthira watho na kuhuthira power ciao kuhinyiriria aria matari na hinya na twathie civilian society ugakora andu arume makana andu agima makihinyiriria twana koguo thiaga ikurukanithio uguo nikionaga riu hena desperation niyo na nikaundu tukagiririo ni gukorwo gakiarĩrĩrio muno society tondu turakariria guku baratha-ini kagiririo ni gukorwo gakiarĩrĩrio nginya na kundu kungi na kungi tari wakiri wona atumia aria gatondu matharanaga makirogotaga irio tĩri-inĩ marangĩte ikirangagwo hakiri ciaku cia kwĩrire nĩkĩ kĩrekĩka nĩ kaundu gatari kega muno gukioneka although ni kaingĩ maita maingĩ muno ndiendaga ku blame society muingi tondu ni hakiri mundu uria wamaitĩire mbembe icio kana mboco icio toko mathaa nĩ magĩciharagania gate ona mũthĩ ũngĩũka wĩte marigũ haha nja ya wabici ĩno itũ rĩ ũite marigũ haha no ũkuona andũ mokĩte na mathara ni karona ngita mboco na ona ngimanegenia atia kana umakomithia atia oitio ringi no meguko ringi so ndiendaga ku blame society as such ni harikarago kaundu kari na kuu thiini wao kara mahinyiriria na kuoguo hiyo mundu urahata mboco ici ni ararĩire tondu maundu maingi muno no ni hakiri atongoria aria tugaga atiriri wewe mutongoria ri niki gitũma ukorwo gitreat muingi society itu na muthemba wa njira ĩyo nĩkatika ũndũ gatakoka nĩona kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩ ũkuona atongoria gĩcigo kĩu andũ mararogota irio tĩri-inĩ megũkoma rũciũ makang'orota tondũ mũtongoria wa biũ he kĩũndũ wakiri he kĩũndũ kĩngĩkĩra ciana ciaku wage toro yes we baba mwega of course dwagire no gukorwo gika maundu tamacio turoga atiriri ona angikorwo ni kura turetha kana maundu maria mangiri reke tukona heshima iriho ya umundu akone enda kuheana irio icio uraheana ri ciheane itondu andu no mari gicioya ciheane na njira ina decency ina ria kingo kiria nguhuthira hau ironania umundu we tigukorwo kihania andu ta kahinda kangi ndonaga andu Kiambu mugikirio keki uguo muikagi nona rari kana kaundu kari hoya gatari no ni juga gatire ona muthe kangicokerwo ngiona makioyo ringi no tukiuge andu no mekinyirie hau angikorwo wakiri wa iga andu ni megwikirio keki magacoka makona cingĩikio rĩngĩ mũthĩ no magacoka makona no wega na magaikiria ũcio wa maikiria keki makamũikiria rĩu wagĩrĩirwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũikia wa keki icio rĩ sorry kama nĩ gũkũrenga mũikia wa keki icio nĩwe ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka maũndũ ta macio treat andũ tokona kũmenya mamenyire ona andũ aya ona maikirio matirĩ raũ rĩ eke tũthiĩ thiini wa society itu na especially kirima-ini ri tene weragwo ni watho wa hiti no riu ni witu kindu kioneku gitire muhuthia kioneka ri ni tuoyaga ona tungika atia kindu kioneka mugikuyu ni hinya atige metha iguru okay niguo kuhana gatonye kwa ihinda ri nitukirogote ai korore mathia kurogota beturu ri irio tukirogote tukugeithio ni makimenya no yakane tukugeithio ni mwecimu maitho ma bururi mwecimu Ikonya na nowe ugutwambiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi tondu ni ndinonire governors
makiuga nĩ matitimũrwo gũkũ Nairobi mũno nĩ mamakio mũno nĩ mahaki marĩa maretio ona matirenda gũkũithia Nairobi maratengeria gĩcũa-inĩ marenda gũthiĩ ona tigane hakuhĩ mangĩrathire mũcemanio Uganda matirenda gũkuhĩrĩria Nairobi tondũ atĩ ũrĩa metĩtio mbeca makoiga ona matigũcoka gũtĩa thama cia kamĩtĩ cia Senate nĩ ũrĩa maretio mbeca no nĩ ndĩrogire nake Kajwang amoria kĩũria we ũtarĩ mahĩtia rĩ wetio ihaki ũraruta ihaki rĩake ningĩ ndũrehe ũira tũndirĩ na ũira tũgeithio nĩ mũheshimiwa Ikonya ũcoke twambĩrĩrie ndereti ĩyo wathikĩria maũndũ maya mothe ma governors na senators yes thangi mũno bwana Gatonye na tondũ tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria haha na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa andũ arĩa Ngai igwĩrĩire tha ngwĩciria andũ a baratha Ngai nĩ atũigwĩrĩire tha na agatũhe kĩheo kĩa muoyo na twahota gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thigĩrĩ tu andũ erĩ akũhe kagĩtĩo mũthuri ũyũ gũtũitha wa Mwai Richard nĩ amũgeithĩtie mũno na mũthuri ũyũ gwĩtwo Jamro Kariuki tũmetaga Kariuki wa thigara nĩ amũgeithĩtie mũno ndona mũndũ gwĩtwo Segeje C wa Silver Mist heane ndũmĩrĩri ĩmwe tu ya macakaya na njuge ũhoro ũcio wa gweta wa Shaa nĩ ũhoro wa ma Sunday twarĩ na harambĩ gwitũ gĩcagi actually my neighbor ũhurũkĩtwo wĩtagwo Ronald Mwatha wa Komu aĩ na mbiri ya kĩndũ 2.5 million ona kwĩna Shaa ĩhana ũguo so na tũcokerie ngatho andũ arĩa mokire ũtwĩtĩka harambĩ ĩyo mũthenya wa Sunday Ronald Mwatha nĩ my neighbor na nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani tũmetaga ithe wa Kevin arĩhirwo nĩ Shaa cigana Shaa amũrĩhire cigana harĩ 2.5 ndikoragwo ũhoro ũcio nĩ ngũrakara handũ handakara tiga gweta ũhoro ũcio no andũ nĩ matwĩtĩkire na njĩra njega na kahurũkio mũthenya wa Friday kũrĩa mocarĩ ya kũndũ gwĩtwo Chiromo na kanitha tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo All Saints Catholic Church kũrĩa Riara tũgĩcoka tũkĩmũhurũkia hau haitũ gwĩtagwo Karamba-inĩ kũrĩa Kangoya poleni sana andũ othe makorainie na mũndũ gwĩtwo Ronald Mwatha wa Komu Jabe njokie handũ hau wakiri na mũndũ gwĩtwo Gĩkama magweta ũhoro waho kĩrĩa andũ aitũ makinyirie atĩ haha mũndũ wĩtagwo Adolf Hitler ekire ũguo mũthenya ũmwe tacoka microphone ĩno wega tũigue rũgano rũu ringĩenda rũrĩre thĩ mũndũ gwĩtwo Adolf Hitler ekire ũguo mũthenya ũmwe agĩthiĩ cabinet yake agĩthiĩ mũcemanio wa cabinet na athiĩ ndarĩirie mũndũ athire na ngũkũ wona ngũkũ ĩ muoyo Adolf Hitler athire akĩambia akĩmĩnyitĩte haha ngingo-inĩ akĩambia kũmĩbuta manyoya ngũkũ ĩgĩkaya ĩkĩmĩragĩra gĩkagati amĩbutire manyoya mo nĩ ruo ruothe arĩkia gũbuta ngũkũ ĩyo manyoya akĩmĩiga thĩ agĩcoka mũhuko akĩruta mbembe akĩambia gũthiĩ akĩikagia mbembe thĩ ngũkũ ĩrĩa yabutĩtwo manyoya ĩna ruo rũu ruothe ĩkĩambia gũkanya mbembe icio ĩrũmĩrĩire Hitler ĩkĩrĩaga agĩcoka agĩikara thĩ akĩra cabinet yake atĩrĩrĩ andũ aitũ mahana ngũkũ ĩyo ona mangĩigua ruo atĩa tũmabutĩte maigue ruo tũrĩa tũraigua rwa gĩthomo rwa Shaa rwa kĩ andũ aitũ nĩ mariganagĩrwo twamahe mbembe nĩ makarũmĩrĩra gũtirĩ mũndũ principle ĩyo ta mũndũ gwĩtwo Ruto atũbutĩte agatũiguithia ruo gĩthomo Shaa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩte rĩu nĩ arambirie tũmaũndũ tũmanage atĩ nĩ ndeheria atĩ andũ arĩa mena mũcara wa 30,000 ndamehereria PS1 tũmaũndũ tũu nĩ tũgũkorwo tũgĩka rĩu twambia gũikĩrio mbembe thutha wa kũbutwo andũ aitũ mũtikariganĩrwo ruo twanagererio nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruto na thirikari ĩno to mwariganĩrwo mwakorwo mũhana ngũkũ ĩyo yabutagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Adolf Hitler andũ hamwĩragwo atĩrĩrĩ ndũra support ndienda gũtũingĩra hau anyway nĩ ngũkora kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ matikanariganĩrwo nĩ tondũ ngũcoka gĩkuũ kĩa wakiri kĩa rĩrĩ atĩ andũ nĩ megũka maheo maikĩrio irio thĩ marogote na rũciũ moke maikĩrio rĩngĩ mekio ro ũguo andũ aitũ nĩ kũriganagĩrwo nĩ ruo mũndũ anagerera haya utana twambĩria topic itu ya magavana maya rĩ haya reke ngũhende twena ũhoro wa internet rĩu nĩ ũkoretwo wĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mothe mũndũ areka kuma mũciĩ nginyagia wabici-inĩ angĩkorwo andũ wĩna wabici of course nĩ ũrabatara internet angĩkorwo wĩ mũciĩ na andũ amwe nĩ makoretwo makĩrutĩra wĩra mĩciĩ ta andũ aya metagwo content creators andũ aya marutaga mawĩra ma design andũ acio othe mathondekete wabici mĩciĩ nĩ ũrabatara internet ona to ũhoro wa wĩra nĩ rĩu maũndũ ma entertainment na internet ũramĩhũthĩra TV-inĩ ũkamĩhũthĩra thimũ-inĩ ũkamĩhũthĩra thĩinĩ wa laptop
maundu mothe macokete thini wa internet ni uragibatara internet ya kuruta wira na ihenya na haha niho turakwira uhoro wa Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi. Ino ni unlimited internet urahuthira ihinda ria thiku 30 speed ya iguru Wi-Fi ya kuhuthira wabici yaku yothe kana nyumba yothe ngima, na ona ndurabatara gukira hari uri meguka nginyagia wabici kana mucii gwaku magwikirira internet na magwikirira nginya backup ya battery, koguo ona hindi iria thitima ciora we gwikara we online nego kana ndeto makiria na hahe mundu tugwiko tugikirira airtime ya ciringi 1,000. Actually ona tugati mundu umwe no makoro mari andu megukinya 3 no ngenda gwikirirwo internet ino rahura thimo ya 0733100500. Haya tucoke ndeto iyo. Good. Senate ina hinya wa gwita governor othe na ni hinya hetwo to Senate nginya bunge ona county assembly. Adora kindu kia makimahete hinya ucio ni Article 125 of the Constitution. Article 125 ya katiba ya Kenya niyo hete bunge ciothe hinya wa kusummon andu aria athure na kumahold to account maundu megi indo cia muingi. Actually gatonya tareke ngwire undu umwe. Article 125 hete bunge hinya uiganaine na high court. Uwo wathoraiga. It has equivalent powers to a high court. No magusummon na no make decision. Nikaiwa nginya governors bakihurwo fine ni Senate maguka maurwo fine itakirite 500 gucoka nathi. Nikuguo hingura governors maraiga ati ni marathurumwo ni Senate na gwitwo na guikarirwo. Article 125 ugimithoma wega irahe Senate hinya wa kuma compel kuruta documents ya kuma compel produce evidence ikainian urikana committee irameta ira mara complain horo ya witagwo committee ya PAC, Parliamentary Accounts Committee, na ikoragwo ke deal na audit reports cia Auditor General. Koguo maundu maria audit ciugite mau counties ciekite cietanitie na mitaratara ya mathabu ni momoka kurio. Koguo horo wa guka before Senate tikwenda gwaku ti guteithio rateithia Senate kana guteithia mundu guthi Senate. It is actually a constitutional requirement under Article 125. Ucoke woka kindu kimwe ndio na magitinde kwa muno ni produce documents makigane turiganirwo tutinoka nayo tugwika ihete Senate hinya wa ma compel produce documents na kama he hinya wa kuma compel kuruta wira wa kuga niki gitumite mbeca ciage na heane recommendations yayo. Koguo that is number 1. Number 2, governors maraiga ati Senate niramaikirira muno na niramahatiriria na nirametia mahaki kiuria niki huthu muno. Ujikonera tu haki ni mundu nduke uge atiriri ngania na ngania ni arajitirie mbeca. Eta ndo ithuguo muraiga ni mureku wahitha no ragwetia mbeca niki mundu gatire hindi athire Senate ngania marajitia mbeca no ndungithie Mombatha ukaririra ku ukiuga atiriri ni uretio mbeca no nwanyita na ndijokerie gatho governor wa kundu gwitwo Narok. Governor wa Narok ni ararokire Senate ira na actually ono ngithikiriria mundu chairman wa committee iyo ya PAC gwitwo Tago Kajwang ara Moses araigire atiriri gutire governor erigite kuona wibangite ta mundu gwitwo governor wa kura gwitwo Narok tando documents ira ciothe erito njabe gudikania ndungi ugitwo Senate ni ukoragwo utumirwo a set of questions nduka kwambushwo ikigusa mon nigetha okay ikwiraga turenda okay u respond to 1 2 3 4 5 kogo ti kwambushwo ambusha gwati heke ndutigire na nduroi uko utumirwo kiria giothe marenda. Nikuo governors ne matige inegene ne matuike accountable tondu nikatibere irekate iraigo guo kuria matumirite mbeca uruka mbeca cia tumirwo urue ne moke maige mundu uri ungi Senate raigire ukikorera igure interview reketwo mundu gwitoka Juang araigire ororio ne county iriku magiuga kurigana na committee yo ikite the best Kenya in terms of prudence ya mbeca aigane Kiambu waigire igire gutire county monete ifangite mitaratara yao ya mbeca na yongereire revenue correction ta Kiambu. Koguo ni woni wakwa ni uyu governors tatigai negene tokai mutuike accountable tando urikane koguo kiundu giki giothe rona ni minyonyo ya kurira ni minyonyo ya kurira urikane atiriri what is the role of Senate kana bunge ciothe one is oversight na urikane Senate yathondekirwo for one specific reason ni undu wa twagera devolution ni ukigana kindu gitagwo ite cia county government kana cia governors na kio gwathondekirwo unit imwe itagwo Senate nigetha iholdage governors all the two accounts nwanyita ematetagire wa mbere urikane Senate turari horo wake niwe kugaire mbia ithitio makona formula ya kugaya mbeca cia bururi no uteteire county yake iyo ne mbeca
na neo matatagira county ciothe ciheo mbeca nyingi ithe nduwa push and pull between the national government na senate makiuga county ciongererwo mbeca wake makuheithia mbeca ucoke wa gutuka accountable kindi kio giatumite senate isetwo na rukoguo tutingicenjia watho tuke hari kama moro thondeke mwe kuringana na watho na katiba thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi anyiti itemi na ciama cia muingi na andu kiumbe marehe maoni mao megie the county fiscal strategy paper CFSP 2026 na medium term budget estimates cia mwaka wa kigina 2026-2027 o kinya 2028 na 2029 kopi ino no miamukire rurenda-ini www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Offices Kiambu kana utume na email kuri budgetkiambu@gmail.com makinye mbere ya kana tariki 12 mweri wa Februari micemanio ya kurehe maoni riambagiriria thaa 4 rucini na etari tao gatatu tariki 11 Februari Thekanithika Municipal Hall Jukene Juja Sub County Offices Ruiru ni AIPCA Ruiru Githuraini Pefa Church Kimbo Kiambu ni Community Hall Gatundu North ni PCA Kamwangi Hall na Gatundu South ni Gatundu Education Hall. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rurenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya machi no ĩrathiĩ na mbere. Haya ke tucokererie thĩinĩ wa baratha na o rĩngĩ tũtanacoka hege kama wa mora nĩ rĩenda gũkwĩra ũhoro wa internet rĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno maũndũ-inĩ mothe ma entertainment maũndũ ma biacara wĩna wabici nĩ ũrabatara internet mũciĩ nĩ ũrabatara internet na rĩu ũrabatara internet ĩraruta wĩra wega na speed ya igũrũ nĩgetha ũrĩrwo nĩ mathĩna maya ma atĩ anga data nĩ thirire we ũrabatara Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi wehererwo nĩ stress ũkagĩa wĩ kana ũgakorwo wĩna unlimited internet ihinda rĩa thikũ 30 speed ya igũrũ Wi-Fi ya nyũmba yothe ũgaconnect indo ciaku ciothe TV thimũ laptop na hĩndĩ ĩrĩa thitima ciora wĩna battery ya gũkũiga wĩ online ona ndũrabatara gũkĩra atĩ nĩgetha ũthiĩ Airtel Smart Connect ya home and office Wi-Fi maroka nginya o harĩa ũrĩ nĩ ngũkũrengereria namba ya thimũ magoka magagwĩkĩrĩra connection fee nĩ ciringi 1,000 na no thure kũgũra 15 Mbps na ciringi 1,999 kana 30 Mbps na ciringi 2,999 oro mweri wahũra thimũ na warĩkia kũoda tũtũmĩre SMS iyo ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megwĩkorwo makĩhotana airtime ya ciringi 1,000 na tũgũkorwo twĩkĩrĩra airtime ya ciringi 1,000 mũthĩ ndĩrenda andũ atatũ angĩkorwo nĩ ũhũrĩte thimũ na nĩ wondete internet yaku tũikĩrie ndũmĩrĩri ĩyo namba-inĩ itũ ya 20014 andũ atatũ nĩ ngũkorwo ngĩmekĩrĩra airtime o mũndũ ya ciringi 1,000 haya gĩkama mwaũra woni waku nĩ ũreciria tondũ senate ĩno rĩ nĩ erĩtwo negetwo Sokohuru no wamĩtĩte ũgũre president akiuga gũkũ gũkoragwo nginya welfare officer te abithaa wa gwĩtia mbia governors nao rĩ nĩ makaya ngucanio ici ciothe we ũragwĩra ha ũrona ũreciria atĩa waigua aya manerwo nĩ ngumania aya nao twanakĩigua maũndũ mao ndikwenda gũtetera o mwena wothe gatonye atĩ governor nĩ ega kana nĩ ũru kana senate nĩ njega kana nĩ njũru tondũ hena possibility he mũndũ wanagĩtio kanyamũ no rĩu no mwaka ũgĩproof kana wanetio kanyamũ kana ca no njuge atĩrĩrĩ nĩguo thiĩ senate gatonye rĩ he mũndũ wĩkĩte audit wĩtagwo auditor general akarehera senate kamĩtĩ we kareherwo mathabu ĩkerwo haha hena kĩũria mwagĩrĩirwo nĩ kũũria na nĩ wĩra wa kamĩtĩ ĩyo ya park gũtigĩrĩra nĩ yoria ciũria icio nĩguo kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtikahũthĩke ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ wakĩ nĩ inyuĩ mwaneana mbeca ici mwĩna rengo atĩ cikũhũthĩka na kĩna no rĩu nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ngwĩre atĩrĩ gatonye rĩrĩa gwathondekirwo kaunti 47 nĩ ta gwathondekirwo president angĩ 47 koguo andũ aya maaktaga ta president
nĩ makoragwo na minister wa finance, nĩ makoragwo na kinya CEO wa finance, na no kũrĩ andũ angĩ metagwo ma accounting, andũ arĩa mekaga accounting cia county. Rĩu gwĩkaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũkwĩra itarĩ na guoya, governor rĩ aprepareagĩrwo report njega mũno nĩ andũ aya ake, kuma CEC agathiĩ chief officer, na angĩ makoragwo kũrĩa moĩ mathabu mũno na kwandĩka report. No governor acemanagia na andũ acio hau senate hau thĩ, tondũ aikaraga Nairobi, arĩa nĩo mena kũrĩa. Rĩu magavana maya rĩ matikoragwo na ihinda rĩa kũrora report ĩno ũrĩa hana. Rĩu makoragwo tarĩ kwa busho nĩ report, tondũ macemania nayo hau thĩ, nikio makoragwo na ihinda iritũ. No korwo nĩ mambe makorwo na mũbango wa rĩrĩ, nĩ tũthiĩ county twĩke maũndũ maya mothe tũke na report nginyanĩru. Rĩu governor acemanagia na report njerũ, akageria kũmĩtetera ĩkarema, tondũ wake tiwe wandĩkĩte na ndanamba kũmĩinterrogate. Koguo governor nĩo magĩrĩirwo nĩ kwamba gũcoka macinani makĩprepare report ĩyo yothe rĩ, makarora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa report ĩyo. Number 2, gatonye kwĩna ũici wĩ thĩinĩ wa makaunti. Tũronire mũndũ atĩ ahũthĩrire mbeca kũgũra Christmas tree mweri wa 9, na Christmas ihũthĩkaga rĩ gwaku nĩ gwacerwo kũrĩa gũgwĩtwo Embu, gwacerwo rĩ uka mbeca irarĩ cia gũthiĩ gwa special economic zone cia county kana kũrĩa tũragĩakaga kĩwanda kĩrĩa ikahũthĩka na kũ-empower andũ a boda boda, tondũ mũceri ũrĩa woka rĩ oka na kĩũndũ kĩa empowerment. Woka kũrio rĩ njoherai, mbeca nĩ ciahũthĩkire, rĩu tũkuohere nacio mbeca ndigeka ũguo rĩngĩ. Ndĩ warora maũndũ maya no toguo waiga kwĩ governor ũmwe agagĩtwo senate no akũrĩa Tharaka Nithi, etwo senate rĩ he harĩa metagĩrĩra nĩguo makĩingĩre thĩinĩ wa kamĩtĩ. Rĩu kamĩtĩ gaikara thĩ, clerk agakĩrwo gĩra governor, agĩcoka akaiga atĩrĩrĩ ngũmũtigĩte hau na ndiramuona, na araga kũmuona nĩ tondũ wake, tondũ arora report ĩno rĩ no ũrĩa arerwo rĩ ndangĩhota gũcokeria andũ arĩkũ arĩa angĩ. No ũguo ti kuga atĩrĩrĩ gũtingĩgĩkorwo na gatogo kau karerwo atĩ ũgwĩka atĩa nĩguo tũgũthondekere report tondũ report ĩkĩrĩ thũku. Koguo gaka nĩ kamweke kega ga kũnina kaũndũ kau karerwo, tondũ no gũkinyanĩre atĩ nĩ kũrĩ na andũ maroya mbeca nĩguo mathondeke report o kũrĩa senate-inĩ. No ririkane gatonye kũrĩ o mũndũ ũrenda gĩturwa gĩaku wĩ governor na akoragwo senator wa county yaku. Koguo no mũhaka tu balance kaũndũ kau, no ti kuga atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩũria, tondũ o ũguo mũraigĩte ithe ndwaiguire iyo maugĩte atĩa matirĩthiaga ira nĩ marapologizire, maraiga megũthiĩ kuona Kingi nĩguo makĩmenye ũrĩa megwĩka. But either senate kana magavana no mwaka mamenye ũrĩa mekũrutithania wĩra nĩguo kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Kwamba gũthiĩ kwĩ wakiri tũcoke tũrekererie ndeto ĩno na Mheshimiwa Mutonya, no tũrĩ hau angĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca urgently, nĩ ũrabatara mbeca na ihenya, tũrenda gũkwĩra ũhoro wa Together as One Micro Investment Limited, marenda gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara gũkorwo wĩna logbook ya ngari nĩgetha ũnengerwo 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours na matiroraga CRB. No marĩ na mũtaratara wa asset financing, wenda kũgũrĩrwo ngari megũkũrũgamĩrĩra nginyagia gĩkĩro gĩa 70% ya value ya ngari ũrenda kũgũra, na nĩ maheanaga financing ya import duty, na haha ũkarĩhĩrwo mbeca ciothe ngombo ciao nĩ kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 10,000,000 na interest ĩrĩ thĩ. Mena honge itiganĩte ta kũrĩa mwena wa Eldoret menda Ima Towers, no marĩ gũkũ Nyairobi nyũmba ĩtagwo Information House, namba yao ya thimũ nĩ 0719880883. Thutha wa ndagĩka ĩmwe tu wakiri. Miskin, so clean, me glow, so mean. Sour upon me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day, yes. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress.
Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko. Haya, ke tuthie kwi wakiri na uririkane wendia wa shares cia Kenya Pipeline ino ni IPO ni wendia wa mbere munene wa kambuni ino ya wa shares cia kambuni ino ya Kenya Pipeline no rathie na mbere na we ni uretwo nigetha ona we ukorwo wi umwe wa ene kambuni ino ya Kenya Pipeline na no gure shares we na ciringi nyinyi ta kuma ciringi 900 wendia uyu guikorwo githie na mbere nginyagia mweri 19 mweri wa February thimu-ini yaku hinya *483 *816 hash ukurumirira mutaratara ucio wothe wakiri na by the way wakiri turi hau senators manoinga ne tu I mean governors manoinga twabe tucemanie na nene senate nigetha twetekagire guthie ha gucemania no hega acha ndio tingiko hari handu hega in fact no le hagiro no gukonia atiriri na nigo ndreciritie hi hangiko I call senate agiko governors mena complain ho tuge hi ne complain genuine ni hagiro no gukona mucemanio wa senators na governors na speaker Mariothe speaker yes Mariothe gukora atiriri ni mucemanio munene ti wa kuga ati twambe tucemani na gakundi kando handu tondu no turigia na allegations inge kuma nginya hau no reka nyite njugi atiriri oguo ikonye kugite katiba netekeretie bunge senate na bunge no igigwita mundu wothe kuheana uira uria ungikoma kibatara ona no igwite wega tonye na no muhako thie tondu ikona hinya ucio wa igoti na ungicoka thio katiba-ini iyo hari article 185 ni hete nginya MCAs county assemblies hinya wa ko oversighting thirikari cia counties kogo kaundu gaka gothe ni kaundu kagiko gagikika either ni national I mean county assemblies kana kuria senate na senate umenya atire ni bunge mwe ikona kahinya keho we niyo ithuthuragia governor arikia kuhagurwo kuria thi kamucokia kana kamuikia jafiu no yagire no kugithuthuria nginya president angikio nja kana deputy president ko ikona hinya ucio uhetwo ni katiba hau uguo no riri na kogo hinya ucio enaguo ri either no yuhuthire wega kana no yuhuthire uru na ni turakena muno tuona atiriri ona ngiko governors ni maranegena ri proceedings ici ciothe cirathie na mbere muingi ukirораgira TV-ini imukona governor tabarire akiuria uri acokia kana ni arauga ni aratuika harassed haria ni senators ri uri acokia tondu fata ithui ta muingi uyu ungi tutire na fata muno na harassment yo yao kana maundu maria marekana kuuthi ta tureherwo uma wa uria marahuthira mbeca citu na uma ucio umire wega muno kuria thiini wa senate kogo ni kaundu karathi na bena gakokoneka kari kega na nikyo hena ngucanio akiore gatonye maundu ma mothe mangikorwo magikirwo hitho-ini ri mehingirite kanyoto nyumba-ini tu tuthige kamenya maundu maya no ri maraumira uguo tondu se governor ni arona ati ngurio kiuria muingi wakwa wothe wa gwakwa wiroreire na ndikuhota gucokia ciria icio cirorio cia horo wa mundu wa oragio kana ni seeds uragurire kana seedlings tondu uria ciothirite ri na kuria ciero cihanditwo ri ni kundu gutangionekana ta gutangikorwo kwina undu tocio ongerekeria njugi atiriri ni hari siasa cikiriho both governors na senators ni andu athure governors ni marikagia tamu yao na makenda guthie senate ese governor arikia tamu yake tamu igiri akathi senate ni tukionete nginya ta governor wa Uasin ni aratukire ari senator how did they go ari governor agicoka senate agicoka agithie senate andu ta ona nigo kire senators ara marauma senate makenda gutuika governor andu ta Kimani wa Matangi all that kogo haha ni hena conflict yo ikamakorwo agweta yakuga atiriri no muko mukienda gukohena ngucanio iriho ngucanio kimenyaga atiri governor akwa ni aroimanie ndire senator ni ndirenda kuonekana tari ni ndiraririria andu gwakwa muno nigetha madue ni ngakwa ndi next governor maundu macio mothe twamarora hamwe ri magikukorwo ni maundu magikarirwo thi na ona mangirema guikarirwo thi ni speaker ni magiro nginya gukorwo magikarirwo thi ni the president himself haya tuthie mohoro-ini ngioka riwe actually weciwa mutonya ndikane kaundu kwenda kuongerera kandeto ino ya ngucanio ici cia magavana na mazeneti no ndĩreciria maundu nĩ ta marĩrĩrio na gũtuĩka nĩ ndaigua function imwe cia county government ya Nyairobi nĩ ta iracokire gwĩ thirikari nene na ngwĩciria kũrĩa 15 years maita merĩ kũrĩa andũ
karathi one time mamenye Uhuru he maundu onaga tondu ne ngurikana agiukirirwo muno Nairobi Metropolitan ekerwo giki ni kiundu kiuru muno ni kwigwatira mahinya ma county government ni kunyi ndio ni kini gikuragithire na he function yetatigagwo ya garbage collection ndimenyaga garbage agatakataka ni rindo takataka ni ritu indo ni rari ya mbere kuoyo oke manjie kwiciria ni iriku ingi marenda hau no leka twetikire ona function ici gikioyagwo Nairobi ni guthukite muno Nairobi yahanire mucie wa toge tene etagwo City in the Sun riu ni city ya garbage urogera tucira tutu twacio coro ugukoragwo twatwikire cioro na maundu mangi moru meno me magigi anyway gwiciria by the way Nairobi ni rogotaga mbeca muthenya umwe nyingi gukira county ingi Kenya mwaka sure oh yes irogota muthenya umwe irogota rero ya muthenya umwe irogota mbeca ndego marogota Tana River irogotete mwaka Tana River irogotete mwaka Nairobi irogota muthenya umwe marogota kindu 150 to 160 million every day ndio kuleithiaga omothe ni ikoragwo twana nĩ mbeca nyingĩ actually rogota nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Tairas na kamwana gakũrĩa gwitũ Thamanda na chief officer ka revenue koguo nĩ njũĩ mbeca iria cirogotagwo Nairobi nĩ nyingĩ katome tũthiĩ mohoro-inĩ mathaa ithatũ na tũkĩrĩ o hau Nĩndakwĩra internet njega ya kũruta wĩra na ihenya nĩ internet kuma kũrĩa kwa Airtel maramĩta Airtel Smart Connect Home and Office Wi-Fi ũkorwo wĩna internet unlimited thikũ 30 ũtarĩ na wasiwasi na ndoka ndakwĩra he andũ ngũkorwo ngĩnengereria o mũndũ airtime ya ciringi 1,000 bata we angĩkorwo nĩ ũhũrĩte thimũ ĩno ya 0733100500 nĩgetha ũke wĩkĩrĩrwo internet we ũcoke angĩkorwo no ahũra thimũ ĩyo koda tũtũmĩre SMS na ukorwo uri umwe wa aria ngũgĩkorwo ngĩkĩrĩra ciringi 1,000 ĩno nĩ ya time ngũkorwo ngĩkĩranĩra no ririkane ndũrabatara kuma harĩ ũrĩ nĩgetha ũkĩwĩkĩrĩrwo internet na mbere ũrahũra nĩ ĩno ya 0733100500. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩũĩ KCSE curriculum nĩ kwehera 2027. Tigĩrĩra maratathi maku ma KCSE me sawa. Wĩna KCSE results ciaku na hena subject grade ĩragiria wĩke course ĩrĩa wendaga ta nursing, medical kana kothi ĩngĩ o yothe. Bridge College me haha nĩ ũndũ waku. Nĩ marakũhe mweke wa gũthomera subjects iria wendaga improve grades ta biology, chemistry, mathematics na physics. Ũhote gũkinyanĩria career ĩrĩa wendaga. Exam board nĩ NEC KCSE. Twĩna experience ya makĩria ya mĩaka 10 ya gwĩkithia bridging. Wĩhĩke mũthĩ tutanahinga intake ya 2026. Tucerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana ũhũre thimũ nĩyo 0722825825. Website itu nĩ bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Turemwo nĩ thirikari ĩno itũ ya thikũ ici nĩ tondũ ndĩratũkinyĩra tũrĩ ithuĩ raia ndĩratũkinyĩra. President wa bũrũri ũyũ athiĩ aige rĩu mabuku ma ciĩranĩro harĩa oe mabuku ma gwĩka. Hakuna pesa, hakuna kazi ingine hao wanafanyanga, ilikuwa ni hiyo tu. Tuko against racial discrimination na watu pia katika nchi nzima ya Kenya wafuata mkondo huo. No tuboe thirikari ya kaunti ya Kirinyaga mabote gutucokeria matawa tondu tutimenya kuthiaga atia. Uma weigiririku no shaba. Andũ matanyihĩirie atandatũ nĩo magurarire nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩmomokire gĩakwo ũtukũ Nairobi na atongoria Murang'a gũkinyĩrĩria gũkama ĩrĩa ĩrĩ njoku makiuga matirauma thirikari-inĩ. Kuma Thangarara nginya Gĩatutu nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatanga kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM. Nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme.
njĩtagwo Njogu wa Shira. Aruti wĩra matanyihirie 6 nĩ magurarire thutha nyũmba ĩrakagwo kũroka kũbomoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũhukanĩro-inĩ wa Race Course na Kirinyaga Road gũkũ Nairobi. Arĩa manyitire itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia arĩa mekoririo ũgwati-inĩ ũcio maugĩte ũmwe wa 6 acio nĩagĩire na nguraro njũru na atĩ mwaka ũcio ũgũthiaga na mbere ũtukũ na nyũmba ĩyo ĩkobobanire thaa 10 cia rũcinĩ. Kamanda wa borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Central Stephen Nyakobo augĩte andũ 18 nĩo mauma mwaka-inĩ ũcio, akiuga ũtuĩria nĩ wambĩtie wĩgiĩ gĩtũmi kĩa waki wa nyũmba ĩyo gũkorwo gĩtabanio ũtukũ. Nĩ ũndũ ũhanĩkĩte ciumia nini thutha nyũmba ingĩ kũmomoka kana nyũmba ĩngĩ kũmomoka ĩgĩakwo mwena wa South C na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ. Aikari a itũra rĩa kwĩhota mwena wa Gatong'ora gĩcigo mbunge kĩa Ruiru nĩ magunĩkĩte na kũgathĩkĩrwo matawa ũndũ marauga nĩ ũkũnyihia ciĩko ikoretwo ciongererekete cia wĩkinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Itura riu ria kwihota wodi-inĩ ya Gatong'ora Ruiru rikoretwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya kurumirira wagi wa matawa ma mikira, indi riu aikaria matura macio mari na gitumi gia gukenerera thutha wa mũmbunge wa gũkũ Ng'ang'a Kĩng'ara kwambika mihang'o ya kugathika matawa matura-inĩ matiganite. Ari ni hamwe na itura riu ria kwihota uyu ari Sarah Muthoni muteithĩrĩria wa mũmbunge Kĩng'ara. Ni twekira wũira ati itura no ricenjie na maundu moru no mathire ni undu wa utheri uria wakorwo ukioneka muthenya wa muthi. Aikari ni akenu kuona maundu maria moru makoretwo magikika, andu anduthi makitunywo nduthi utuku, matura maya na mena thukuru cikuhĩrĩirie ta hena Gatong'ora primary. Ni tuona riu utheri ucio ni wakinya thukuru tawa uyu uguo wekirwo haha wana turambeta gwetha handu hena security na borithi ni handu hamwe ha gukorwo na security. Aikari ari ni hamwe na atwarithia a nduthi maugite uria miturire yao ikoretwo ugwati-ini kumana na wagi wa utheri. Atwarithia nduthi makiuga uria matharikagirwo ni ekinae naguo muingi ugithie na mbere na gutugiria kugathikirwo matawa macio. Turire wa itura riria tutarari na utheri ni kurari na nduma nene, ni turaiywo nguku, ni turaiywo kindu kingi, indo nyingi ni irathie kinya thaburia. No riu ri kwina utheri ni ukuona mundu ucio akuite kindu kamuria niki giki wakua, niki giki watwara ku, turi hau agakinyitwo tondu nduma ni guthira. Na riu riria eguthirwo na ithuĩ ni tugukena ni tondu ciana citu ni irathie mathukuru rucini tene, hwaĩ-inĩ ni iratukirirwo igithoma, ni iratungana na mogwati maingi no ni megugithira ni undu wa utheri warehwo muthenya wa umuthi. Oko kahenio ugaikaririo nduthi ona oko kahenio kwaja ni muiritu oka wa mukuga ri ugithio kinya haria ri kumbe na andu angi mena nduthi majama riu ugithio kinya haria ukaingĩria na kura thiini manda andu angi ni nguo marutagwo waikara we njaga tungia tukirwo matawa kinya na kura gwitu kianda nigetha tukira security njaga gwikinya 8 ni kuhingie tondu ni mainukire undu wa gwitiga ni undu wa nduma, but for now tondu kwina tawara ni urekirwo different areas gukorwo kwina security. Kameme kau ka muingi itura-ini ria kwihota Ruiru jitagwo Rose wa Mwangi. Ateti ya Murang'a arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru marauga megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ nĩguo mũingĩ ũrĩa matongoragia ũgunĩke ta ũrĩa George Kimani aratarĩria. Orĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria noguo na wateti bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũthama na gũkĩrania mĩahũ na gũthiĩ mwena ũrĩa marona wene hamwe na mũingĩ ũrĩa matongoragia mangĩteithĩkĩra. Gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a ateti arĩa manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru maugĩte atĩ o matigũthama no ĩndĩ megũthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ ũyũ arĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Bete Maina. Kanyoni gegũoko gakĩrĩte tũirĩtu mũtitũ. Andũ aya othe maracaria thirikari makorwo berugarĩ-inĩ wa thirikari. Arĩa twĩ thĩinĩ tũtikuma nja. Oho Beti ũrĩa wĩ hamwe na mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na mũmbunge wa Maragwa Waithera wa Maua nĩ magathĩrĩirie thirikari makiuga atĩ nĩ ĩthiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũmwe arĩ gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Na nikio ndaugire ni ngwenda gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ ndonire twĩna opportunity ya kũgaya Kangema atĩ bara ĩno ya Rwathia harĩa mĩcukia mĩtigĩire tondũ atigire tarĩkĩte nĩ ithuĩ tũrokire kũrĩkia. Nĩ sawa sawa. Mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩcaria nĩ ta maya mũrĩgua ma Nyota, National Youth Opportunity Towards Advancement. Mũkaigua youth nĩ maraheo mbeca matagacokia moke meyambĩrĩrie gũkũ. Ngoro ya mũndũ ĩrĩ yakĩrĩ erenda koguo ithuĩ twĩite-inĩ tũrute wĩra, president witũ tũmũnyitĩrĩre arute wĩra. Marĩte itũra-inĩ rĩa Kĩwambũkũ kũu Kangema hĩndĩ ya harambĩ ya gũteithĩrĩria onjoria arĩa biacara ciao ciĩrĩga kũgũmĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki na Alice Wahome nĩ minister wa mĩgũnda na cikaro bũrũri-inĩ. Ile mipango ya serikali huwezi kupatana nayo kama wewe unaongea lugha tofauti na serikali.
Kameme FM kuma kia Wamboko Kangema ritwa riakwa ni George Kimani. Aria mathiete igoti-inĩ ikaru ria Supreme kuregana na itua ria igoti ria gucokia cira riko ria gwĩtĩkĩria gũkorwo ho gwa kĩgĩna kĩa NGCDF matirendera Kenya wega na nĩ mathaa ma igoti marananga. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa bunge gĩikaro-inĩ kĩa bunge thutha wa gũcokereria ciikaro mũthenya wa ira kũrĩa maugĩte mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũragunĩka kumana na itua rĩu rĩa gũkindĩra ũhũthĩri wa NGCDF. Ikundi gĩa Katiba Institute na Kenya erĩ Wanjiru Gĩkonyo na Cornelius Opuot nio macoketie cira ũcio igoti-inĩ rĩa Supreme udorea abunge manyururitie. You cannot say that merely because it's called constituency you cannot use it as such, and that is very important, Mr. Speaker. The court importantly found that there is nothing in the doctrine of separation of powers that makes NCDF unconstitutional. People have been fighting this CDF, hiding behind the constitution, saying that it's unconstitutional. It concerns counties. I don't know what. Even our brothers in the Senate were not happy that we have CDF in the national, supporting also the counties, that this thing is unconstitutional. It is Kenyans who benefit from this CDF. I don't see this case succeeding in the Supreme Court and anyone who's appealing is just wasting the court's time. Na muthia nja ya bũrũri andũ kenda nĩ moragĩtwo rĩrĩa angĩ 25 magĩire na nguraro itiganĩte thutha wa kũhũrwo rithathi thukuru-inĩ ũmwe wa secondary bũrũri-inĩ wa Canada. Mũndũrũme ũrekũĩrwo kũhũra rithathi andũ acio nĩ acokire nake kũhithũkio akuĩte agĩkwĩrwo gũkorwo arĩ we wĩgerire ngero ĩyo. Prime Minister wa bũrũri ũcio wa Canada Mark Carney nĩ atarĩirie kũgagayio nĩ ngero ĩyo na arũgamia icera arabangĩte gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Jeremani. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ mukira mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo. Roshine Thinashara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya, reke tucokererie thĩinĩ wa baratha na tũkĩrĩ hau no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa SMS nyingĩ iria tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩkĩria ndũmĩrĩri na tũgacokia ngatho mũno. Maũndũ merĩ ma naihenya, ũririkane haha nĩ ngwĩrire hena thoko na thoko ĩno nĩ ya mwanya. We ũraingĩra ũkoiga kĩrĩa gĩ thoko ũgũkĩgũra mbia cigana. We nĩwe ũroiga bei roro na njega nawe onokerwo gwete bei ya the view thoko ũraingĩra ũkĩhihinya *577# 577# ũkoiga kĩrĩa ũkwenda. Hena nginya ng'ombe ya grade nĩ ũkuga ũkũmĩgũra mbeca cigana. Tũrĩ hau Kenya Power nĩ marakũria wĩikare wĩ cemba, wĩikare wĩ maitho tondũ andũ nĩ makoretwo makĩhenio nĩ tũrĩa nĩme. Aya nĩ mera huhwire roka ĩtuĩte aruti a wĩra a kambuni ĩno ya Kenya Power, magakwĩra ũrute mbeca wĩkĩrĩrwo thitima, magakwĩra ũrute mbeca wĩkĩrwo reconnection, ona anga hihi bill warĩ nayo ũkerwo ũngĩruta mbeca bill no ĩcoke gũtuĩka atĩ anga nĩ tũkũmĩtharia macini-inĩ nĩgetha maũndũ maku magĩkorwo me sawa. Ona ndĩraigua te maroka makoiga no makombore mũgũnda waku nĩgetha mahande transformer. Maũndũ macio mothe nĩ ma maheni na mũruti wa wĩra wa kambuni ya Kenya Power ndabatiĩ gũkorwo agĩgwĩtia mahaki hĩndĩ ĩrĩa aragũtungata, na nĩgetha ũkorwo wĩ sure kũrĩha rĩhĩra mĩtaratara-inĩ ĩrĩa kana tuge pay bills inĩ iria njĩtĩkĩrĩku. Ũngĩenda kũrĩha nĩgetha ũgũre tokens na pay bill ya kũhũthĩra nĩ 88880. Ũngĩenda kũrĩha nĩgetha wĩkĩrwo new connection, pay bill haha nĩ 888899. Okay, na ũngĩkorwo wĩna nganja no hihinya *977#. Haya, Mheshimiwa Mutonya reke njuge kũrĩ we. Yes. Tiga ukorirwo na kaundu gatekugwetetwo ũngĩenda kuongerera kandeto ya magavana no ndĩreciria nĩtatwamĩrĩkia. Bũrũri wa Kenya wĩna ng'aragu na ndĩgure nginya ndeia
kwina family ta 250 ingetheirwo ni ng'aragu koguo tutirari horo wa ng'aragu ikuraya turari horo wa ng'aragu iho haha ituta murango-ini no andu aingi makoiga maundu maya ona mema ng'aragu thirikari ni yagite mubango ndiui kandi tubati gukorwo tukiorota thirikari ni undu wa wagi wa mibango kuri andu aria me thirikari ni mangiuga ng'aragu ni githina giukaga na no gikore bururi oro wothe ti uhoro wa maundu maya gukorwo makingiririo siasa andoma na makoiga ona kwina ng'aragu ati uria State House gukoretwo gukirio ithari gutiagite ndanu kuhindia gukoretwo na delegations ndioi ndetu eno kwenda kumiaririria umirutitie na thank you muno Gatonye wa mbere nyambe njuge mwathani ni akoretwo akirora thirikari ino ya William Ruto na ritho ria tha tugihota kuringithania tenye ino ya kuma 2022 nginya thaa ici 2026 kahinda kau gothe ukaringithania na ihinda ria muico ria Uhuru Kenyatta itena ria ria muico ria kuma 2017 to 2022 rikana kuma 2017 nginya kindu around 2020 kwari na ng'aragu nene muno thiini wa bururi uyu ni kurikari wa ni riarite fiu gutire handu ungiathire mugunda ukore kwina irio igicoka kuma ningi 2020 covid nayo ikioerera ikirikireria riu haria hangi riu atigitie kurikana nginya micemanio ya BBI mutingiathire gwika miungano kana gucokaniriria andu handu hamwe no kahinda-ini gaka ka kuma 2022 in fact gwezira William Ruto ingirire gukianjia kura gukianjia kugia irio gukianjia kugia magetha mega maturi ni fertilizer ni mwathani wa marorete riu kahinda gaka riu niko riu actually ugo riu wagweta ni kiuria kira mundu agirwo ni gukorwo akiyuria kahinda-ini gaka tondu ndio ni muga ni fertilizer na ithuĩ twameraga ni mbura ya Ngai tondu ngiathire mugunda ri ni ugukora thukuma ni ugukora terere ni ugukora mboga ni ciakura wega ni ugukora waru kurikana nginya waru twakinyite handu nginya turanagie kana KFC yugage ona ndekuguranga waru angazia Nyandarua ngekugura ciaku tondu woria ciari nyingi na ciari kundu kuingi no riu rora riu kahinda-ini gaka ona mwaka ti muthiru kwina kwarite kana kwina riua riri ni manjia kuremererwo ni gukorwo makimanage uhoro uyu wa ng'aragu urathie ati na guku Narok Kajiado ugakoraga mburi uragura ciringi kuma 500 nginya ngiri iria ina goro muno mburi yagirirwo ni gukorwo ikiondio kuma 7,000 8,000 ndio kwina mburi radio ciringi 900 imagine so ni kaundu kagirwo ni kurorwo okorwo ni kuria North Eastern ndungigehota ku imagine uria andu acio ru magumiirwo ni uhoro uyu wa ng'aragu ni ndiraiguire nginya former deputy president Rigathi Gachagua akiaririria uhoro ucio ona akimatindika akiuria atongoria acio tondu mahetwo trillion imwe maremetwo ni gukorwo magithaitira andu ao atia no kiria ona kina ruo muno Gatonye ni uhuthiri muru wa kigina kiria thirikari inakio kahinda-ini gaka ndonire ngatheti-ini ngwiciria ni ya last week gugituika ati mundu ta Kindiki ofisi yake tu iika maundu ma travel cia ndege ahuthirite makiria ma milioni 380 ongoro ni wathie kuria State House ni urakora bia ciraheanwo ta githeri in fact nginya aspirants ndiukanirwo igwo guo Gatonye aspirants mundu urenda wina itanya ria kurugama githurano gitigitie mieri 18 umuthi marathie State House ukauma na bia adio othe mathire aria othe ndaiguire haho kigweta 12,200 othe gutiri utaumire na bahasha ya ciringi 5,000 ari othe mathuritwo grassroots Gatonye aria mathuragwo grassroots cia UDA mathuragwo polling station nuonire Anyeri County 17,000 o mundu akauma na bahasa yake 17,000 people ukauma na bahasa ya 5,000 milioni 70 rikarathi rimwe akiore makiria ma 70 exactly ndo milioni 80 no igwire arimu makiria ma 10,000 magithie State House makanengerwo o mundu 10,000 Kiambu ino itu o wodi arutite andu 100 na kwi wodi 60 othe maumaga na ciringi 10,000 uguo niguo turahuthira mbeca iria turatwara kuria mwena wa State House in fact State House irahuthira mbeca nyingi gukira iria turekira capitation ya githomo gukira mbeca iria kwina uritu uria hothe wina kurari naguo wa kuingiria ciana cukuru ona tukigeria kwira ciana ati cicoke cukuru ati day school na ndo ati ni tuhu bia iria turahuthira kwananga na gwika maundu matangihota guteithia ni nyingi o makiria in fact rathikagirira aspirants makiuga atiriri Gatonye akwira ati aspirants raia raigaga atiriri ta ngombera 2,000 twetwo mucemanio kuria State House ni ngagucokeria ciaku na baita ndio kana uranyita kombe 2,000
wikie haria poto-ini nigetha utarwo we aspirant nigetha uthie State House ume na mbia ugacokia iria igiri ugacokia na baita we nayo gatigwo na baita eno ingi haha iyo niyo biashara iria riu irahurwo State House tondu riu gutiri kundu kungi actually kwina biashara tigo wacio me thirikari-ini no riu kiria kina ruo ni ati matirahota gwika maundu maria mena bata matirahota ongorwo ni uhoro wa kwenja damu niguo twagirwo ni gukorwo tukiaririre ongorwo ni uhoro wa Ngala na Kulanu riu thaa ici tutingiariririe maundu macio kuma thaa ici guthie na mbere na no wega twire ya Kenya tondu ni tukoretwo tukimera kuma thaa ici guthie na mbere atiri undu ungi gukorwo gika no menyonyo no PR na maundu matangihota guteithia mwananchi wa kawaida no ni makumukenia ukiaria nginya uhoro wa kindu ta PI gatonyeri ati ngiri thate ati ni ciratinio PI ri mundu wa kawaida on a normal day waziri wa finance agenda twiciria ati PI ni 30% uri etinagio koguo ni ngiri kenda but mani atiriri mundu uri haga PI wa ngiri 30 ararihaga ciringi 700 in fact ni kuma ngiri 24 nginya ngiri 30 marihagira ciringi icio 700 ma 30 kuma mundu uri utarihagwo mundu uri na pay slip nginya ngiri 24,000 shillings matiturite marihite koguo ni minyonyo iria igukorwo igiuka ya kugerio kuhurithania andu no mani ati matingienda wone ati matirahota kuruta kana matirakinyaniria matanya ma maundu maria merire mu Kenya ni makumarutira koguo andu aya ni gutiganirio matiganirio ni thirikari iria mathurite ona atongoria na wira uria magirwo ni gukorwo makiruta matirarutirwo no ni magugithi magitwarirwo hihi irio cia relief na maundu maria mangi no ona tio magukorwo makienda guteithio ni mundu hihi umenyete ni njititie irio kuma na nja ni njititie mbembe ni njititie mboco ni njititie mucere riu ni makuona kanya ga gucitwaririria kure na kwenderia thirikari Tũreke njigue mheshimiwa Ikonya. Thank you Gatonyo. Thiini wa andu amwe aria mahutite thiini wa bururi uyu andu aria amwe ahutu pio ni andu kuria gwitwo Turkana. Turkana andu ni mahutite wega biu actually me turerwo kwina andu milioni 3.3 million people marararira na mena ngaragu ya view kundu kumwe kwina ngaragu iyo ni kundu gwitwo Turkana 2013 twerirwo atiriri ni kwa discover mai kuria gwitwo Turkana kundu gwitagwo Lokitipi yes Water Basin itagwo Lokitipi Water Basin iyo tukirwo atiriri muigana wayo guthio ni kilomita 66 na guthio ungi ni kilomita 100 mai merungu tukirwo mai mau is 250 billion cubic meters of fresh water tukirwo mai mau ni maiganu kuhe bururi wa Kenya gutari source ingi ya mai miaka 70 for 70 years mai mau manyuo ni bururi wothe wa Kenya tiga Turkana yes no sokio ngurikanio ndugu wa Turkana nio agatatu kana akana kuheo mbeca iria nyingi muno Kenya after Nairobi Kakamega Kiambu na Nakuru is Turkana okay no matijihota kuruta mai rungu marerwo no mahe bururi wothe Kenya yothe mai miaka 70 o enyewe manyue kana mahe mahiu mao kana makurie kindu namo njoke ngurikania atiriri Turkana is a fresh water lake yes koguo no kuruta mai mau urime na mono eke maundu maria mangi mothe no thirikari ya Turkana ihetwo mbeca icio ciothe ka thirikari ya Kenya ndingihota gwika uguo nikijuga atiri at one time ni ndiciragia atiri ona andu mahutite ngecira it's deliberate thirikari ni ngwiraga horo wa kindu gitagwo dependency cycle tondu andu ahutu mahuta mareherwo irio ni thirikari mekuona tari ngai woka uteithio wao ni woka ni wakinya na rikuguo mundu muhutu gutiri mundu atangita baba niguo riu thirikari ni kwambia gwitwo baba ni andu acio tondu nio mekurehe kamutu kamucere gatwe tumaru tu tuothe njoke ngurikania ndu ngi thiini wa bururi uyu kwina bara na andu aria magethete mbembe na guku marenda kwenderia thirikari no thirikari ndirenda kugura na thogora uria mabati kugura nao ngaragu Kenya hingora kwina thina kuri mundu wonaga thina wi opportunity the next thing you kuigua ni atiriri ni tuku import mucere na ni tuku import mbembe na indo cia guteithia andu aitu mucere wi mathito mwea magete gwa kwendia mbembe cie thito kitare thirikari ndi kugura icio ni ku import duty free riu ikora waigua ati horo wa ngaragu no ambia gutumirirwo waigua thirikari iraigire 4.1 billion
ira cia guteithia maundu mau riu hau he mundu riu wira okay he mundu riu ngaragu ni opportunity ya andu angi gwitongia andu aria na guku North Eastern no Gachagua araragia horo wayo ira North Eastern mbeca iria ciothe mahetwo about a trillion kuma devolution hingora yambiriirie nginya umuthi uyu matiri menjera andu ao mai sure ma ng'ombe cio cia kunyua kana o ma kurima kindu mangirima in fact ta tuyurie priorities cia bururi uyu hingo turaiga tuguthondeka bara ya mundu Gachanga andu ya ki andu ana ku ni mathigeragira rami ng'ombageragia ng'ombe rami atira fatara kuona kindu kiruma kitarami makirumirire their priority is not even rami wajita priority yao ni gya kuria na gya kunyua kuria andu acio noma ini gya kuhe ng'ombe cio tondu ucio niguo mutaratara wa wake wa maisha riu thirikari ikiuga ati ndiramakira rami na ki maria hotu rami kumateithia naki maria nyotu rami kumateithia naki tondu ona tugituika ati tukiuga ati corridor ya kuherwo ni andu othe megugua rami irio hau kugira kuuga atiriri ng'aragu ni ciukaga na ng'aragu ni ikoragwo kuo na toguko na mabũrũri maingĩ no priorities ciitũ ta rĩu reke nguhe example president wa bũrũri wa Kenya ithe ndĩrathiĩ North Eastern kuma ũmũthĩ he'll be there for 3 days athiĩ kũlaunch nyamũ ici cia nyota athiĩ kũmahe mbeca anake a kũu ciringi 22 ũnjĩre megwĩka atĩa nacio kũu ng'aragu-inĩ ĩyo nĩwanyita ũririkane nyamũ ĩno ya nyota ndĩrĩ Kenya peke yake ni program ya World Bank ĩkuo mabũrũri maingĩ mũno Africa Benin Nigeria Senegal all those countries mahetwo program ĩno tuyeta nyota na kũu guothe kũu mahetwo they have systems irekĩrĩra anake mbeca president arĩ gwake ofici no ithuĩ bravado ĩrĩa president arathiĩ nayo mbeca iria iratũmĩrwo gũthiĩ gũtwara mbeca fulani cirakorwo ci nyingĩ gũkĩra iria ciathiĩ gũtwarwo tondu gupawa ngari icio ciothe ndawe thira ndege ngari iria igũthiĩ thĩ logistics iria cigũtũmĩrwo you'd be surprised that no matũmĩre ũigue matũmĩrĩte mirioni 10 na megũthiĩ kũheana hinya Etranyitana no gwetro ni this week I got very interesting mundu gwetwo Kwenya MP wa Kinangovu na mundu gwetwo women rep wa ku uyu tukamageria Njoku makoa helicopter magathi kuhingura kirathi kia milioni 2 na ndo yambe kunwa kama ciringi 333 na community yo andu aria matathiete thukuru ni ndu wa kwaga mbeca cia kuingira ngiriria kenda irendu secondary school matirige hota kumahe so kugo ngwena ku atri fine ng'aragu ni kirikuo na ikundu kuingi nginya gukundeia kuria kuretwo asal areas but uginjuria nie ni turi artificial contribution towards ng'aragu as opposed to nature okay na nitufati gwiciria moving forward oro food security twita bururi no horo wa maundu maria tungika ku mitigate ng'aragu na guteithia andu aitu haya ndekera guthii kwi wakiri na wakiri ndirenda gukuria kiuria giki direct no haha tubatie kuorota no tubatie gukuithia murigo ni national government kana ni county government murigo uyu wothe winao Rigathi Gachagua araigaga ni of course anakiaria maundu ma county government no muthenya wa ira ndiraiguire akiroreria murigo uyu nginya national government we woni waku ni uriku ndiroka hau thutha ndagika imwe hena kambuni itagwo Peak Ridge we urerireria kugura mugunda boroti kundu uramenya ati ukwenderio boroti yama riri nirio ihinda ria guthii gwa kambuni ino ya Peak Ridge aya marakwenderia boroti kundu kwega kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina majirani ugitiri ugaikorwo wi mwega kundu guothe marakwenderia mugunda ni marikitie kuiriga na magekira beacon marihi mao ni mabacirire na matikona hidden costs na wamukira title deed warikia kuriha title deed yaku uramukira thutha wa thiku 21 neno ni guarantee magakwira title ni thutha wa thiku 21 na kungikinya ati thiku 21 ni ciathira kuma wariha kia giaku na nduri wamukira title marakwira ona kaba tugucokerie mbeca koguo aya ni andu maramenya thiku 21 igithira ni megwikora makunengerete title mena mugunda uria marakwenderia ciringi 140 kia 50 by 100 kuria mwena wa Kithioko no wariha kahora ni ciringi 150 no uri na mieri 6 namba yao ya thimu ni 0709 000610 0709 000610 urenda mahitia kuorotithiria ndeto-ini ino ya ng'aragu ngijuga atiri bana gatonye igitwa kuorotithiria mundu blame ni hari eri both county governments na national government okay
county government agriculture ni devolved yagire no gukora role ya county governments nayo ni ari structure design ya katiba itu nigetha riri urimi ugakorwo ukiromboyo ni andu ni thirikari iri hakuhi muno na andu nayo ni cia county government na guko iguru thirikari ga set policy cia urimi cia bururi wothe no kuria macinani nikuo county government ciagire no gukora icio cirateithiriria arimi biu na bururi uyu witu gatonye ri o gicigo kia bururi uyu nikiri urimi wakio nikiri uria kirimaga nikiri kiria gikuragia na kiria kiproducaga tondu ria turauga uhoro wa ng'aragu ri ng'aragu uhurani wa ng'aragu ni kurima niko produce irio hatire jerege ni macio meri ni uguo wiki mu produce irio na mu produce iria mukuhota ku produce mwekwanyu na kungikorwo ati mwena wanyu nwaga uhoti wa ku produce irio ri gugakorwo na jerege ya gutuma ati kuria irio cirahota gukurio muno cigatwarwo kuria gutari just that maundu mo very basic guthoma karipoti ya hori Florida Singapore kuria turakienda guthie ri only 1% ni bururi munini na only 1% ya bururi ucio ikoragwo iri agricultural 1%. Just 1%. No imagine 1% ya Kenya ni kuga atia. Neo tu ikoragwo iri described ta agricultural. Kiria mekite na kuoniriri ni guthondeka mitaratara ya ukurio cio wa irio. Thirikari na itwere kuore ni ti to ni dia kire ho tukumire he guko no aria mamirehere mari nyumba eno ya thurirwo na uge wa ati maigira thirikari ni ugume kwamba guthondeka mitaratara ya gukuria na ku produce irio iri koragwo iri technology ya iguru muno na kiria kiratuma blame thirikari riri mbeca icio ikonyaro igacira mutonyaro igacira itangwa hari nicio ciagirirwo ni gukorwo cigithondeka mitaratara iyo ya gukorwo atire gatonye in a small portion of land handu hanini ugo no tuhote gukuria irio almost 3 times. Did my friend ojiraga ati kahua karia gakuragio guku St Mount Kenya region no ka produce almost 3 times ya kau tugikorwo turi andu mareka research iri yagirire na maundu maria magire na mibango iri yagirire no tukigo tutikuhota gukinya hau kahinda-ini gaka no ni turakiona mbeca iria ciraitangwo iria ona cingihota gugiteithia andu even temporarily kahinda-ini gaka mena ng'aragu president riu ni athire na ku kindu kiria megukorwo makiheo makirwo ni horo wa nyota ikuheo ngiri 22 wambiririe kiria ukuhota kwambiriria wi mundu munini agiko ena ng'aragu ri in the first instance ni kwamba kuria bia icio kana gwetha irio cia kuria ndikeciria biacara ndina ng'aragu of course ndugiciria ndungi wina ng'aragu koguo interventions ici cia uhoro wa kuria wa irio ri niko gutigirira ati mbeca iria twina cio thini wa bururi ciahuthirwo wega hari uhoro wa research ya kuria wa irio na akoti uguo cikahuthirwo wega hari uhoro wa distribution ya irio kuma kuria andu makuritie uthie kuria citari taru ni ndaigire mheshimiwa Rigathi Gachagua akiuga ati arari Nyandarua arona kwina irio na kwina miene iri ingi ta ina ng'aragu augaga irio ici ciiguku Nyandarua ciagirwo ni gukorwo cigikinyiria miene iyo ingi koguo that is basic ndaririria tu o hanini tu oro hagirwo kwa mitaratara ya uria thirikari yagirwo ni gukorwo igika nigetha gutigage gutuika ati ni kuri andu mena ng'aragu otherwise bururi witu wa Kenya gutire kundu gatonye matoe kiria magirwo ni gukuria ku ona Turkana ucio ikonyaro iga ni mari kiria moe kiria makuragia ku na uria me sustainaga uhoro-ini wa irio toto gukinya Singapore tukiria hotu muno ngara na kuraru ni toire yes no gikamoge twira gikama toire iri oku ni yacenjirie moko irakuria ki riu ina mbembe ni yambite kurugama riu ina muigithia mweru ikinio mundu riu ina ni ta kambuni njeru ikundirwo nayo riu igukorwo ikiturutira mbembe yani ngerirwo mundu private company private ni tuge ni tayo ndio no negete company wanengera mundu private garana kurano ni twanegeria mundu riu ni raruta wira ni tukimwira ari mage hau ni akirime tukuona bebe kumana na uguo no narima nukuona magetha ica ikuhĩ kania kuri mandu
Kwenye muda hika mutumia hika heagwo handu ha kurima nduma ndu wakwaria BBC gie siasa Gatonyeri reke njuge atiriri nĩ wĩra wa thirikari gũtigĩrĩra bũrũri wĩna irio cia kũigana na nĩkĩo ministry ya ngirigaca ĩho nĩ ũndũ wa policy cia gũtigĩrĩra kĩndũ twĩtaga food security atĩ gũtirĩ hĩndĩ nĩkĩo gũkoragwo ningĩ na makũmbĩ ma thirikari kana thito cia thirikari cia kũmenya kwĩna serious cia kũigana bũrũri-inĩ na maũndũ macio makoragwo rungu rwa thirikari nene o rungu rwa thirikari nene rĩ tukagũra fertilizer tukarehe ground tugakirwo nĩ athogora mũbacĩrĩre no nĩ ngũkwĩra nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa rĩera rĩ kwĩ patterns ikoretwo igĩcokera bũrũri-inĩ na koguo nĩ responsibility ya thirikari nene na thirikari cia matũra kũmenya thutha wa imera ithatũ kana inya rĩ nĩ gũkoragwo na ng'aragu thikũ ici koguo tũgwĩka atĩa nĩguo gũthaitĩra kaunti itũ ndĩgakorwo na ng'aragu tũgwĩka atĩa nĩguo gũthaitĩra bũrũri witũ ndũgakorwo na ng'aragu koguo hena wĩra wa kũrutithania gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti mundu witagwo Ikonya nĩ ekundirikania ĩtagwo atĩa ngwatanĩro ĩkoragwo ĩgĩcemanio gwa Kindiki kwa deputy president ĩtagwo IBEC ĩkoragwo mũno ĩkĩmũrĩka kaunti ira perform atĩa nĩyo ĩnyitithanagia thirikari nene na thirikari cia matũra no wega kwĩra mũthikĩrĩria kana mũndũ wa baratha atĩrĩrĩ kũrĩa kũingĩ kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ makĩria icigo iria igũmagĩrwo nĩ riũa rĩ iheagwo kĩgĩna ithuĩ ta Murang'a kana Kiambu tũtaheagwo gĩtagwo equalization fund nĩguo angĩkorwo mwarĩ thutha rĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩa kũmwarahũra no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ tũhũthagĩra na njĩra irĩkũ ta kaunti icio tondũ no tũtũre tũtũmaga mbeca kũu ĩ no gũtirĩ ũndũ tũreka Gatonye nĩ gĩconoko kuona twĩ mwaka wa 14 kuma rĩrĩa thirikari cia matũra cianjĩrĩirie gũtũmĩrwo mbeca o ũrĩa ng'ombe yakuaga tũtarĩ na devolution kĩmera ta gĩkĩ gĩa kinya rĩ o igana rĩrĩa yagũragwo kana ngiri gwakorwo kwĩna riũa rĩ noguo kũrahanĩka ihinda rĩrĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ twakĩrehire thirikari ya kaunti ĩkagĩa atĩa o ũrĩa mbũri yagũragwo kana ũkona o mbica iria ona ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ igũrũ gwa TV ũrore archive kũndũ kwarĩ na ng'aragu mĩaka 5 mĩhĩtũku ũringithanie na mbica iria ciĩkuo ng'aragu-inĩ o mũthĩ kũrĩa Marsabit kana Garissa ũkuona mbica no imwe ng'ombe nĩ gũkua irakua maũndũ maya mothe nĩ hinya mũno ũigue he kaunti ĩrenjire damu na mena mbeca cia kũigana ndeke ngwĩre Gatonye tondũ twanagĩcera through nyũmba cia mohoro kana andĩki a mohoro gũtwarwo na kũu rĩ he organization ciho international ta Oxfam World Vision harĩa cioete kũndũ kũu na cikenja irima rĩa maĩ rĩ ũkoraga he green nĩkĩ gĩgwĩtũma thirikari nacio cia kaunti cia kũndũ kũu itigakorwo ikĩenja maĩ tondũ nĩ gĩconoko kuona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere Gatonye mũtongoria wa bũrũri ndarabatara gũthiĩ North Eastern nĩguo mũndũ wĩtagwo Omar kana Hassan akorwo akĩamũkĩra mbeca thimũ-inĩ yake it is just a click of a button kuma Nairobi Omar amũkĩre mbeca magĩikare na DCC kana county commissioner erwo mbeca ici nĩ ciake president arabatara gũthiĩ na kũu mena delegation nene tondũ by the end of the day cirĩtũmwo thimũ-inĩ koguo ndũrabatara kuoya delegation nene kumagara ngũrĩa atĩrĩrĩ Gatonye hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri the late Mwai wa Kibaki oire thirikari rĩ rĩrĩa hingũrire thoko ya China rĩ ndaheire onjoria na haha kĩanda mbeca cia kũgũra indo China andũ acio nĩ mweke magĩte wa gũthiĩ China rĩrĩa hingũrire mweke wa boda rĩ ndatwarire mbeca kũrĩa Kĩrwara kana agĩtwara kũrĩa gũkora ona ũngĩthiĩ igwĩtagwo Kangoya ona ũngĩthiĩ Kangoya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũgũkora andũ a nduthi hau na matiaheirwo mbeca cia kwanjĩrĩria ũhoro wa nduthi nĩ mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩu nĩ mweke wagĩte
wa kuhingurirwo kamweke kau ga kuhingurirwo njira ya kugura nduthi na njira ya thogora mubacirire. Koguo undu uria wiho ni atiriri, ti mbeca cikoragwo ciagite muno, no ni biacara iri kuyo hinguku tungiigirira na tuone umithio. Akorwo ni murenda turimeri ni mitaratara iriku murahe ayuthi macoke migunda na mwatwira kahua gakiri na mbeca ri tondu turerwo kena cio ri tuongererwo macani ma o mweri kuma ciringi 25 kinya 30 ri ni mitaratara iriku muragacirithiria mbeu njithi niguo yone haha no tuone mbeca. Koguo ni mieke yo yagirirwo ni gukoragwo igikirietwo no wanengera no itiracokio. Kenya manengerwo mbeca cia nyamu ino iretagwo ino manjirie nayo etagwo atia cia hasura ri eci muhuko ona mutinde mukimahe thireti ni mukumekira CRB ni mugwika atia Kenya matitisagwo as long as mbeca ni ciaingirire muhuko iwe ngi ni story. Okay. Koguo ona ici ciaingira ni urikora kuri andu maratuguga itura na wa muico gatonya ona akiringa mundu muhotu umuhe ngiri 22 kwamba gwika atia ona eko tariu no thista ni gukuora kuwa ri tariu no thista ni ri aikoro kwanyu atiga ngombe ni gukuira kuwa ri ngiri icio 22 ukwamba guthi gwetha uri ugwika atari wambe uhandu maundu maria me kwanyu muci ati wambirie gwiciria uria ni ngiga biacara ya ndu yes uko ni wanyita uko gatari matigari manda yes investment no ndera gukwira ati mwandiki witu witagwo Karanja wa kuria Ruiru na itura riu riothe ria Githunguri kwambata uguo heritwo gwetire he ngui he njohi iretwo ngui kana chiwawa riu iretwo kigui riu irari atumia mekumira kuria miguta ĩ Githunguri makiuga andu ana ni makuite kumana na njohi cia ibango na no kuri na iki githuka gia tombo na kanyamu karia kaunga karia getagwo cocaine ni kararehera andu thina kuria Githunguri. Koguo tondu wi Githunguri na reke ngwire gatonye tondu ni andu matiramenya njohi ici imwe cie thiine wa cuba ngunike nega bagaci ukihingura no reke ngwire tondu ni nyonete na ndikwenda kugweta ni itura riku muthuri oyagwo ni athia maguru kinyamba no akoragwo akomborete kibikibi irugame hau akinywa cuba ya keriri ndangihota kuinuka ainukagio ni kibikibi akaigwo hake murango-ini na amwe kinya kuingira nyumba makinyio hau ikoretwo ari thina uguo no gukwire njohi ici ciena kaundu ireka actually joy ona mwe joy uranywa na buda aikarira gikari ni na gikari hau jamba gatonya tare to conclude to na njira ihenya muno tungiari horo wa food security na kana unde wa home igati haha thirikari ne fatie ku invest na mitaratara yori mino tufatie kumenya uria tungirima kundu gutiganite ti ati tutioi murimi na be mwe Kenya no to no remi no taburikete Kenya no remi the president we mwenyewe niwe murimi uria uikaine wa ngano wa indo ciothe niwe mundu uria uhirire horo wa kurima ari magamba maika maiji koguo ti oge tutari we are just deliberate about gutigera andu itumena thina kaiguria kiuria kingi Dubai ni kore ni ku Dubai ne desert ni mari ara makanywa actually the career is economic empowerment ku atiri gatonye tariu muthe ndoka Nairobi ni ndakunda gacai handu sai cio ni tindi handa macani ni wanyita na ndire ngombe ya gukama no ni nyuma na kindu gya kugura ki andu aria akuria gugwitwo Turukana kana gugwitwo North Eastern Wajir na Garissa na ki ona maga kukorwo na burai ni athenu ati ndari kanyamu angiruta muhuko araraja tondu indo cia kuria ciikuo ti ati Garissa town ka kugutire nduka hingure ona ti ati gutire matharo barakinya kuo ni marakinya no nginya hoti wa guthie kugura nduri koguo uthinite tondu gutire mbura wacoka wakorwo thinitio ni thirikari nduri kindu wena kio muhuko kiria twa promise ru koguo ndungihota kwiguria kegwirio ngurikirie ndenda guthie mwe cuma mutonya nigetha twitopikie ndu igana mararagira kwina mbura kwina kimera tondu ndangihota kugura ona Nairobi ino guku ithe gutire marigiti na indo ciothe itikirokire guku indo njaga biu no ni kuri andu megutindira na mararire Nairobi ino tondu ndangihota kwigurira nikio tuhituka nduka cia nguku guku Nairobi tukainuka ni cost ire iguru muno tondu ona mundu ucio eturukana ni twagirirwo ni gukorwo agikuririo irio na akaheo you get it twagirirwo no gukorwo twina capacity ya gutwika atiriri we have enough cia kurio niwe we guku Nairobi ino na nginya ina cia kuhe mwana
Taro ndegire maembe guku agikama maragwa guku maurĩrwo makagwa thĩ. That is iyo nĩ already ni small example ya kuonania atĩ how you mismanage food. Agreed. Just a simple. Aya ke tutivie giukarwe mheshimiwa Mutonya tukwaria ndeto enge ndeto ya irio tumekinyie hau no kaundu kamwe gweta kandu kuhara niguo 14 million people metha-inĩ wa CRB nĩ andũ matangĩkomberwo ngombo na matiarutĩtwo angĩanga milioni cigana rĩgetwo marutĩte othe rĩu andũ arĩa me CRB mangĩnyitana no mathure president wao mathure rais wao amarute rĩngĩ andũ acio me CRB ũtanekĩrwo CRB atĩ korwo ndũngĩkomberwo kũndũ andũ a itũũra makorwo magwĩkĩrĩte CRB ya ngoro ciao o enyewe matingĩgũkombe nginya arataku na andũ a itũũra mama magwĩkĩrĩte CRB yao hau nĩho tũkinyĩte no kaundu gaka ngĩrĩkia no karĩ na no wega andũ makona ũrĩa rĩmwe makuagwo rĩmwe tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ithurano nini kũrĩa mwena wa Baringo no kũririkana hĩndĩ ĩrĩa twaigire atĩ kwĩna mũiyũro no enire andũ makĩrutwo makerwo polling station ĩrĩa mũgũthiaga nĩ yacenjio nĩno na maũndũ macio magekĩka overnight nĩgetha andũ maikie kura kura ĩna bata tũraria ũhoro wa Baringo ro ĩyo ĩna ng'aragu no maundu na mitukire yonekanire horo wa wiki wa kura mitukire ru ndiri ho andu maria hotu na ndege iria cia marehagira ndege iria cia twara mathanduku ona ng'ombe iria ciagwo gwatuika utinamenyeka kuria ciatwarwo ku itwaragwo ni ku polling center na mathanduku ni makinyaga ku thirikari ira magondo gukinyira ng'ombe ni kinyagia riri ballot box. Aya tũgĩũkarĩwe mheshimiwa Mutonya mũng'ethanĩro thutha wa gũikanĩria mĩguĩ wega nĩ tũronaga thandĩ anga maũndũ nĩ maroneka kamacokanĩrĩire nĩ tuonete mĩcemanio nĩ turonire mũcemanio mũnene mũno kũrĩa mĩena ya Nyandarũa no ihinda-inĩ rĩu no ũtukanie ndeto ici na atĩ kĩama kĩa ODM mũthenya wa ũmũthĩ gĩgũgĩkorwo na mũcemanio wa ĩrĩa ĩtagwo NEC na ndĩraigua kwĩna mũbango wa kũhamũrithia andũ amwe arĩa makoretwo makiuga ODM ndĩgũthiĩ mwena wa gĩthirikari reke tũke nĩgetha tũmũrĩke ndeto ĩyo mahinda matwĩtĩkĩria. And win big na KCB rĩu nĩ ũkĩte o hau hakuhĩ nawe thiĩ na mbere gũsave mbeca na KCB Gold Saving Account wĩhotanĩre iheo mwaki Friday no tarĩki 13 February mũgithi wa revision na KCB ũgakorwo matũũra-inĩ ma Kĩnũngi Karai Kayole Karate Karagita Naivasha Town na Gilgil nĩ ũkeyumĩria ũcanjamũrwo nĩ Zangalewa na oho ũnegererio rwĩmbo nĩ Kũrũga wa Wanjikũ MC nĩ mzima wa Kameme FM kũmenya maingĩ ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayukamwi. Aya thoko ĩtagwo soko faster thoko ya mwanya thoko lerwo ũgũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra na uge bei ĩrĩa ũkwenda kũgũra kĩndũ kĩu ĩno no thoko ĩrĩa ũkoragwo na kanya ga gwĩtuanĩria bei we mwenyewe ũkwenda kũgũra kĩ hena mashini ya gũthambia ngari ĩno nĩ mashini ĩngĩgũteithia kwĩyandĩka wĩra hena itangi rĩa maĩ hena ng'ombe ya grade hena nduthi hena smart TV hena kuka o kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda kũgũra ũkuga ũgũkĩgũra mbeca cigana ona ũkerwo gwete bei ya thivio hinya star 577 hash o rĩngĩ star 577 hash uge nĩkĩ ũrenda kũgũra ndeto ĩyo mheshimiwa Mutonya mũng'ethanĩro na nĩ ngwenda kũigua opinion ya wakiri kana tũgũkorwo twakinya ũguo atwĩre kana mũng'ethanĩro rĩu wĩ hamwe ababĩrĩrie mheshimiwa Mutonya. Thank you mũno nĩrona mheshimiwa weria kĩũra no ngũmwĩra ũmũthĩ tu matũthiĩ nake kũrĩa macakaya ma mũthuri wĩtagwo James Kĩongo Baska kũrĩa Deri haya Shauri Junction koguo nĩ ndamũconfirmĩra nĩ tũrathiĩ nake ũmũthĩ hwainĩ macaka-inĩ macio kũrĩa mwena wa Busia nĩ ndonire kĩama kĩa ODM ya Linda Mwananchi tiene ĩngĩ ya Linda Ground icio nĩ kwĩna ODM igĩrĩ kahinda-inĩ gaka na marĩ na mũcemanio warĩ mũnene mũno na watongoretio nĩ ya Edwin Sifuna mũndũ gwĩtwo Babu Owino mũndũ gwĩtwo James Agri Orengo na Osotsi ũrĩa deputy party leader na nĩ mũcemanio wangenirie mũno tondũ nĩ ndonire andũ aya mbeũ njĩthĩ andũ arĩa hĩndĩ gwĩciria hũthĩrĩte ciugo mheshimiwa Ikonya hũthĩrĩte akaiga roho wa Raila Odinga nĩ ta wakuirwo nĩ Winnie Odinga
no riu ni ndirona ngaroho wa Raila Odinga riu ni urathie nginya kuri mbeu njithi a kiama kiu kia ODM na warora uria mung'ethaniro riu urebanga ukona riu nakuo mwena uria ungi Nyandarua na Naikuru ukona Rigathi Gachagua na Matiang'i na thiku ici ni mena ndugu nene muno ngwiciria riu ni marahota kuiguithania wega ni urona ati mung'ethaniro ni ugite na msisimuko mweru mena kaundu marauga ni uramerorera ukona andu eru ni maronania mena uhoti wa ona andu mahana ta mangituika an alternative government no riu mahitia ni ati nayo thirikari ndikomete thirikari kuhitukira President William Ruto ni ona Draigwa ni maretete andu ya State House na maramahe mukana munene muno na maramoria maundu maya mothe marekeka Western marekeka mwiko na ndreciria nikio nginya mucemanio wa mothe wititwo kuria mwena wa Mubatha wa kiama kia ODM na ndreciria casualty ria gukorwo inene muno ni Secretary General mundu gwitwo Edwin Sifuna na cile mekumaigata mothe mena uhotekeku wa kumuingata mena uhotekeku munene muno wa kumuingata na gutigirira ati ndagukorwo giturwa-ini kiu ni amenyerete kuga mimi ndio Sifuna katibu mkuu wa chama cha ODM ngwiciria na kinara wa walio wachache katika seneti ndreciria karaini kau kangi arikia kuga mimi ndio Sifuna ni marenda akorwo ndari no ndungi akiuga tigo kuga ni we Sifuna na ni we senator wa Nairobi no mawohoro ni ati ngoro-ini cia andu ni marahota kuiguithania na gwitikaniria na uria Sifuna na Babu Owino na murengo uyu wao wothe marakorwo magika na magitindika maundu mao to nio maroneka ta marugamirire maundu maria mundu gwitwo Raila Odinga angiendire gukorwo akirugamirire uririkane Raila Odinga ona atanahuruka ni etikirite Sifuna na andu aria angi othe makararagia kana moneka makekararania no horo wa broad based makorwo makiyaria na ni amahete wiyathi ucio no riu aya mekuri ngwiciria ti aria meragwo ni aria maigua we tutiratwarana handu hamwe ni tugukweheria nigetha ndugakorwo ugitwira kaundu kau na kwenda wiendi munene muno na mbeca nyingi muno thiini wa kiama kiu kia ODM ungirora mieri iri radio ni ya Junet Gladys Wanga Hassan Joho in fact dress iria ODM igeikaranga hanini no igwatuka ringi tondu nake Hassan Joho ni erirwo giturwa kia deputy president kana kia running mate mwaka uyu ungi wa 2027 na ni eritwo waga kutuika party leader wa kiama kia ODM wewe wiyahuranie no thi ugathondeka kiama giaku gia kuria cause no kona andu ta Aisha Jumwa na governors a kuria mwena wa Mubatha na Kilifi makimu support koguo ODM nditigite gwatukana no iguthi na mbere na gwatukana tondu undu uria wiho ni ati President William Ruto ndagitikira ODM ithie ikiama kimwe nigetha ndikana tuike ya kumutirika mwaka wa 2027 ati ona mangekana thie na agatigwo na tucunje twa kiama kia ODM okay tareke joke hariwe wakiri nigetha tucokerie na njira nguhi horo waku Kang'ethe ndakorera thimu tondu wa application ire wirigite gwika ya gwikirwo thitima no ngweka ndiru kega urehe o mbeca o nini na wikirwo na rula mituki hau no ukorwo ndeithĩtie muno Kang'ethe tugukuhuthuria maundu maya view no umenye mundu arehaga kuma ciringi 100 no ugacoka ugeterera thikũ nyingi no ngikindumira o ciringi 20 o thaa ici tugugwikirira thitima ona rucio rurakia tareke ngutumire thaa ici ona ndukarenge thimũ turia nĩ mene tuingĩte mũno gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ ũbataraga kũrũmĩrĩra mĩtaratara na gũtikoragwo na shortcut mũndũ ũngĩkwĩra atĩ arĩ na shortcut ũcio nĩ mũkora na waya gũte mbeca ciaku marĩhi mothe ma Kenya Power magĩragĩra o njĩra iria njĩtĩkĩrie tu mũkoro ũyũ ndũrĩ rũkobe kana rũbutu nĩ niĩ ũrenda kũiya tumekuja kuwashika boda boss utamulikwa tumekuja kuwashika Kenya Power pamoja twang'aa. Aya, taboreke oli gigulirikania kaboni na Pickridge ino ni kaboni ya wendia wa migunda na marakwenderia migunda kundu mathuranĩire wega kundu kwina barabara mai thitima kundu kwina majirani kundu kwina ugiteri na magacoka magakwira gutiri uhoro wa marĩhi mahithanie wamũkĩra title deed ya kuramukira thutha wa thikũ 21 warĩkia kũrĩha thutha wa thikũ 21 ukamukira title yaku na magakũhe hakikisho ũngĩkorwo nĩ warĩkirie kũrĩha mũgũnda waku na title nĩ yaikara makĩria ma thikũ 21 megũcokeria mbeca ciothe Pickridge Real Estate title yaku nĩ guaranteed thutha wa 21 days mena mũgũnda Kithioko ũrenderio 140 no marĩ na broti mwena wa Matu Kivandini na Juja Farm no ũcere kũrĩa wabici-inĩ ciao nyũmba itagwo Fileo Arcade kule mwana wa Ruiru Kihuguro namba yao ya thimu ni 0709 000610 wakiri mũng'ethanĩro turona hena ndugu
Nĩ ũrona ndogo ya makanona kale wĩhithanĩri ndiĩ nĩkĩ gĩatũma njambe njuge ngeria ũhoro wa mũng'ethanĩro ndungaria ndagĩka igĩrĩ tu icio ya ODM nĩ ũmĩiyũkĩtie ndogo ĩyo ya mũng'ethanĩro icio ya ODM nĩ atĩrĩrĩ ODM kuma Babehera ODM tũrĩkanie na ODM kuma Babehera rĩu kĩama nĩ gĩatuĩkire free kuri andu aria matũrĩte mohetwo nĩ ũndũ wa baba na kuri andu aria mendaga kũingĩra nĩ ũndũ wa no baba akahingĩrĩria koguo now the party is free ikĩrona ina mĩahũkano yothe mũng'ethanĩro rĩ na nĩ njugaga mũng'ethanĩro ũyũ witũ tiga gwĩtwo mũng'ethanĩro tondũ nĩyo thirikari ĩrĩa ĩroka mũngĩtũra mwĩtaga mũng'ethanĩro mũno mũndũ ũkaingĩra thirikari-inĩ o mũng'ethanĩire agina gwĩtwo alternative government kĩndũ ta kĩu tondũ mũng'ethanĩro rĩtwa rĩega mũno no rĩ reke njuge atĩ nĩ gũtũrĩte kuri na that uiguano ucio ukoragwo handu hanini tu no hataranyitanaga wega na nĩ haronekana hakinyitana rĩu no reke njuge atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro nĩgetha ũgacindana nĩ togire ũguo gũkũ last time no mũhaka ũnyitane hatirĩ na choice ona nĩ ikonya oigire ũguo hatirĩ na choice no mũhaka manyitane na manyitane hatarĩ na ungumania hatarĩ kunyitana haha iguru tunyitana na guku actually ndirakuria tondu we insider we kiama-inĩ kia Jubilee yes nikio ndirakuria atiriri riu from where you sit ni uraigua kai munyitanite kwina ungumania kana nioneka kwina wihithaniri very much ni kwina kunyitanira kuronekana publicly itukeria haha mbere ya andu ni tuone finally no uge hena hena urata hena unyitaniri wa biũ hena unyitaniri uri hona reke njuge atiriri unyitaniri uyu uriri ni ta kwambĩrĩria wambĩrĩirie ũrĩrĩka rĩrĩa harĩ tuĩka atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro nĩ wagĩa na candidate ũmwe gĩtĩ-inĩ kĩa harĩa igũrũ ũthurĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩna ũigĩrĩrĩku haga ũguo gatonya rĩ mũng'ethanĩro ndũrĩnyitana okay so for now you are happy For now I'm very happy with the trends iria cirathiĩ na mbere nĩ mũroiga no nginya ng'ania akakorwo nĩ aheo tigiti wa mũng'ethanĩro ũguo wa gweta na ng'ania angĩkaga kũheo mũtigiti wa mũng'ethanĩro kaba ũndũ ũyũ gĩthire niĩ hakwa nĩ ndoiga ũguo me in person no rĩrĩ so nĩ ndũgũ conditional rĩu niĩ harĩ niĩ jake njuge atĩrĩrĩ harĩ niĩ rĩ nĩ njoĩ mũndũ ũrĩa njugĩte atĩrĩrĩ we nowe ngathura na no mũhaka akorwo ho ona mũng'ethanĩro mangĩikara thĩ merane ũcio ũrenda tiwe Mũigeni ũyũ ũngĩ we ũkoiga ca it is my way or the highway I'm very sure gatonya I'm very sure mũng'ethanĩro ũngĩgathura candidate ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwagĩrĩirwo na njĩra njigĩrĩrĩku na njĩra ena ũigĩrĩrĩku my candidate ũcio nĩ ũgacinda I'm absolute na nĩkĩo ndĩrarũgama na kĩrũgamo I am 100% sure no hagĩkorwo harĩ na ũgũranĩro ũkagerera njĩra itũ gwara ithaa rĩngĩ gwĩra kuga kaũndũ kanini biũ nĩgetha gĩtigĩrĩre kama reke amwe njuge atĩrĩrĩ maũndũ merĩ wa mbere mũng'ethanĩro nĩ ũrarealize ũndũ ũmwe kũnyitana is inevitable no nginya manyitane irrespective of the differences na kĩndũ nake njuge njĩre mũndũ ũgwĩtwo wakiri atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma mũng'ethanĩro kana kĩngĩtũma mũng'ethanĩro wae kũnyitana nĩ attitude yo nayo ati no nginya akorwo ni candidate uria weke areka atia arenda tungituika ũguo ithuothe Ruto ni acoka rucini no nginya kunyitana ni guseed iba seed ground no gukorwo riri we uria kwendaga no final dana heyo no tondu wa the bigger goal kiria turorete kinene muno ni kweheria thirikari iria iho koguo kungituika ti njira yaku witikire tuhingie kiria tugubati gwika atia kuhingia that is one kamuico mundu gwitwo Sifuna tondũ thirikari nĩ ĩramanipulate maũndũ mothe magie ODM ĩgwĩka mahĩtia oro mangĩ no wega wa thirikari ĩno nĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩmenya ndĩngĩigua tondũ nĩ thirikari njirigũrĩre ĩno Ngai ona nĩ eherire ũndũ ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno Sifuna ena gĩtĩ kĩa secretary general nĩ mwegega gũkĩra atarĩ gĩtĩ na kĩrĩkũ ODM ekuhana Gachagua you be more though mamweheria kĩu gĩtĩ rĩu wambuo kĩngĩkwĩre Sifuna bajithana na Gachagua ĩno thirikari nĩ ĩgwĩtĩkia that's my take Sifuna kama Sifuna ethĩinĩ agĩte yaga no secretary general na nĩ minority leader kũrĩa kĩrĩa nĩ thima kahanini no mamũtunya kĩu gĩtĩ kaende okay kama ihe gatonya nĩ kũrĩ MCA gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ akĩruta wĩra wa MCA no is more of a blogger than an MCA kĩwĩra etagwo Robert Arai na nĩ arandĩkire hwaĩ atĩrĩrĩ arekira mbica ya Sifuna na araiga a few hours egũkorwo former
riu koguo ni undu bangitwo ati mathie marambiriria na mucemanio hana tari wa neki thutha ucio magithie micemanio ya kurinda ground muthenya wa umuthi koguo Sifuna hota gukorwo akiamukira ndumiriri kuria gukorwo ari akonde guthie mucemanio ena likelihood de guthie kuriga he handu tangitwara tondu ona haro ya mwiri wa hota gutungana nayo koguo ni wega kwigitira hindi iria gukina maundu ta macio undu wa keri o uguo baratha iguithaniria tutire na njira ingi ya opposition o tiga kuiguana na tumenye atiriri ithuothe twina assignment imwe ya gugakorwo ati ni tutiganirite no ria Kenya Kwanza ikoretwo ikirani bururi koguo undu uria wa bata muno ni ati kumenya Matiang'i ika ndagiruta matari na ngwataniro na aciangi ndagiruta mundu gwitwo Ruto na Kalonzo ika tondu acio nio prime candidate marieri acio marieri ao mundu arugama megukorwo makihe mundu witagwo Ndagitari William Ruto opportunity ya gucoka no korwo ni maiguithanie hena njira na hena kirigiriro ya kumutua wanti actually gwicira tuno tungimiaririria gatenene ndona yuma na maundu maingi tungiaririria na nyama nyingi muno wakiri oiga no muhaka gugathurwo candidate wakwa kwaga guthurwo candidate wakwa gutemanwo woni waku ni waku kana nginya candidate waku no gwakwirite ndino horo na candidate wakwa ariria microphone no akiri kotera ndu maigue we kagithurano kia nomination kia opposition kere na uiganiriru I have no doubt okay ongikona na ndu hau gikamaro igirania akarehera thina gutuikia atiriri ni hari mundu uria tugire ni uyu mbere te gutwara thutha nomination ugurari wakiri no guraira oigaga kongegeko githurano hotwo githurano kio gitiuma free and fair that is exactly what you're saying no koguo nawe roiga candidate waku kiria twina ki at the moment ni atiriri twina candidate uria uiritwo atiriri kuria na ko igoro wherever it is ate ni uyu na ti uyu as much as trathie tukiugaga ate ni hari na onyitanirire ni hari mundu uria kuratwika atiriri ate uyu niwe tutigathie nomination kana tuweka nomination agikorwo ni wera wakiri no wa Jubilee ri no muhaka arugame na mundu wake of course no guo no gwenda kumenya atiriri kana woni wake ni wake as a person kana woni wa candidate wa ni wa wakiri ika Ekitobe tukinyia murugamo wa United Alternative Government ni tofauti muno nikori mirugamo ingi no wakiri ni wira ndio kiwa kutoka meme ndio kadri station ingi ona tongoria kiama kiene sawa tukinyie anyway hena maundu maingi matongeria ndeto-ini yo no eke gucoka namba ya thimu ya kambuni no ya Pickridge no ni kambuni ya kwenderia migunda na magagucoka magakwira wagura mugunda ta kuria mwana wa Kithioko kuria marakwenderia 140 wagura mugunda hakikisho ni ati title ekuma thutha wa thiku 21 na title igi yakuma thutha wa thiku 21 ona kafama gucokerie mbeca namba yao ya thimu ni 0709 ambayo ni ora abe one ora ahome abe one ora no to yani ya wakiri anyway keto kinyia thank you so much no do ko